Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye Sky Cable TV Kenya. Yes. Rose the Praiser. Kabisa. Ni muthenya ungi mwega. Mwathani atuhe. Twacemania goko. Kama kawa kama dawa. Sky Cable TV Kenya is a go-to channel for a message of hope and encouragement. Yes, the gospel is the power of God that worketh salvation. Injili ndio nguvu za Mungu ziletao wokovu kwa kila mwanadamu. Subscribe now to our channel to start enjoying our wide range of amazing content. Subscribe now and start enjoying spiritual nourishment from pastors and bishops. Subscribe and start enjoying eye-opening counseling on marriage and relationships. Subscribe and start enjoying beautiful music. Subscribe and start enjoying some rib-cracking comedy and more. I'm confused a bit. You are confused. A bit. No, but then no mwana cie Nairobi jigo acigeta hikia thaka yellow. Kogwa Maze huyo yellow ameiva jo. Kile kioto wabiro. Kuweta na makonia. Ndio ndo style ya muhahi. Ndio muhahi ndetoirie turaigwa ige Ona rĩrĩa worwo nĩ hinya kwĩ hĩndĩ ya kwehera na kwĩ hĩndĩ ĩtarĩ ya kwehera. Nĩguo na ũrahona na we ũtahonire hĩndĩ wengĩ mũthĩ nĩ ũkũhona tondũ Ngai akuo nĩ ndakũrire Jesũ aitirwo thakame maita mũgwanja nĩguo tũhonage. Accept that you are in that situation. Yes. Then look on the best way possible. The out jikare odo wata kuma thĩna-inĩ ũcio. Wewe wesima tukagwa na mundu ucio na wina gwaku ndoro tari nake akara ura rwendo ukire kwa gutumira mundu rumeso message akire niambia akire mission smart. We also offer the following services: wedding coverage, photography, videography, advertisement, production, branding and design, events coverage, and send-off coverage. And here is our contact info. Thanks for watching. Share this video and subscribe now to our channel. Tama Diaspora Realty Limited, a real estate company that sells land in Nanyuki. They sell serviced plot at a favorable price, 50 by 100 at 200,000 Kenyan shillings. They will be having a site visit on 13th of August 2021. All are welcome. Their office is located at Mountain Mall, room number D6.
ndathimĩra kanua gakwa hĩndĩ ĩrĩa ndĩrakũhunjia na ngakũinĩra ndathimĩra wĩra wa kanua gakwa nyonaga ũkĩrathima wĩra wa moko ma andũ no niĩ ndathimĩra wĩra wa kanua gakwa nĩ thengio mũno mwĩroreri wa Sky Cable TV Kenya nĩ tuoka mũthenya wa ũmũthĩ na nĩgetha tũkũrehere kĩrĩa tũkũrehagĩra ũmũthĩ nĩ mũthenya wa cama wa wendo na nĩkĩo tũrĩ gũkũ ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ ũrakĩona Bishop Papa Kush mĩtambo-inĩ sana na nĩ njũĩ Ngai wa muoyo nĩ agũgĩkũrathima na nĩ ũtũrĩtie ciũria nyingĩ mũno na no tũgũgũcokeria nĩ tondũ nĩkĩo twĩ gũkũ ũmũthĩ ndĩrenda ũthiĩ kũrĩa FB warĩkia gũkinya kũu ngwĩraga nĩ search Sky Cable TV Kenya warĩkia kũmĩ-search we share andũ aingĩ o ũrĩa kwahoteka na ũcoke ũkĩmĩ-like ũshare andũ aingĩ o ũrĩa kwahoteka ũcoke ũmete ũmarehe gũkũ nĩgetha makĩigue cama wa wendo nĩgetha harĩa gacama gakĩũrĩire tũhote gũgĩgacokia nĩgetha maũndũ magĩkorwo me very good na nĩguo maũndũ makĩagĩrĩre ũcoke ũgĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa YouTube warĩkia gũkinya YouTube na kũu ngwĩraga nĩ wĩte andũ aingĩ ũmatũme kũrĩa ũcoke ũkĩmerĩre nĩ Sky Cable TV Kenya ũmere mahutie kau gatune nĩgetha magĩtuĩke nĩ ma subscribe na Ngai wa muoyo nĩ agũkũrathima na tũgĩkwĩra gũkũ nĩ tũkoragwo na iheo ĩni twĩna kĩheo kĩrĩa tũkahe mũcambĩki witũ number 1 na nĩgetha akĩgĩe na hinya wa gũgĩthiĩ na mbere na gwĩtana na to cambĩki ũmwe nĩguo tũkwĩraga angĩkorwo mũnyitanĩire mũrĩ aingĩ ona ihenya-inĩ mũngĩkĩnyitanĩra mũrĩ aingĩ rĩngĩ mũtikeagwo mũrĩ inyuerĩ koguo akorwo nĩ mũkũnyitanĩra ona mũnyitanĩra mũrĩ andũ 10 target ya andũ arĩa tũrenda mũrehe na we nĩ wakĩkinyia mũrĩ andũ maigana ũna no tũkahota kũrũgama na inyuĩ na kĩheo kĩrĩa tũkĩmwĩrĩire gũkũ gwa Sky Cable TV na ndĩmwĩre nĩ thengio mũno inyuĩ mũkoretwo mũrĩ macambĩki maitũ na magũtũthikĩrĩria nĩ tũmwendete sana niĩ njĩtagwo Rose Praiser ikara mĩtambo-inĩ nĩgetha ngũrehere ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Papa nĩ inyuĩ mũmũtuire ũguo nĩ tondũ akĩrĩ gũkũ ũmũthĩ na nĩ agũgĩkwarĩria na njĩra ya magegania. Thank you sana, we love you, we care for you. Ngai nĩguo kwĩragwo. Thank you sana, karibu sana mchungaji. Asante sana. No ũkĩgeithia andũ aya. Nĩ ndakena mũno mwĩroreri witũ wa Sky Cable TV. Nĩ tuoka rĩngĩ. Na rĩu twĩna ngeithi ciaku nyingĩ. Nĩ tondũ ũmũthĩ ndoka ndĩ wika nĩguo nĩ tondũ reverend kana bibi yakwa ũmũthĩ ndĩnoka mwena wa Nyahururu twĩna gĩthomo gĩa atumia nĩ mokĩte aingĩ mũno mũno makauma mĩena na mĩena twĩna gĩthomo tũmathondekeire gĩa thikũ 6 na ya mũgwanja tũkarĩkĩrĩria Sunday Oguo tuona nĩ wega niĩ njuke nĩ ũndũ wa thimũ iria ihũrĩtwo nĩguo nĩ tondũ hatima no ndũngĩ na kĩrĩu anyitĩrĩre na kũrĩa tondũ kũroka nginya andũ akũrũ na reke ngwĩre Sky Cable nĩ thiĩte kũndũ kũingĩ tondũ aingĩ ona nĩ arĩa twaragĩria Ngai amũrathime na nĩ njũĩ nĩ manjĩtio rĩndĩ to maranjĩria gĩthomo thaa 3 cia mũthenya makarĩkia kĩndũ thaa 10 ũguo nĩ ta ũrĩa tũthiaga tũkũmĩta atĩa ũrĩa na gĩkũyũ nĩ ta ũrĩa tũthiaga kũndũ ta seminar yani tugaciĩkĩra ti seminar okay nĩ ta ũrĩa tũthia ciũngano nĩ ta kĩũngano nĩageria gwetha conference rĩu kĩoguo rĩu nĩ kwarĩ na nĩ anjĩrire ngeithanie mũno ngeithi ciake o harĩ ũrĩ mũndũ wakwa nĩ ndakĩgeithania ngeithi ciaku ũguo mbarethire na niĩ ndakiuga nĩ ngũka nĩgetha tũkorwo twĩ gũkũ gwitũ gwa Sky Cable tondũ tũtirenda kũhoria mwaki ũyũ na tondũ ndĩrona nĩ wandĩkĩirwo maũndũ maingĩ na ciũria nĩ ndĩrona ũhetwo nyingĩ ici no gatucokirie mĩaka 8 na andũ ngwĩciria ndeto ĩno nĩ maramĩenda
ngwira muthikiriria witu nie ndi haha ti kuria njui muno Niguo. no uria ui no guo nie njui Niguo. tuonganiririe Yeah. nigetha mucio rugame Yeah. na wakeri ha tutihithaga gaturumo kai kana gati titumitaga ti na itukamita i Niguo. kyoguo wiharirie tutogutiri undu tuhithaga tondu ma mahithagwo ona makanitha-ini Yeah. ni muriwo muthio matuthukite gikuo Niguo. mundu akoya ruhia koraga muka mundu akoya kahiu agatheca murume Niguo. maundu maya ma kuhithwo nimo matumite micii thuke Niguo. na riu nikio tuoka na ndaigua ngipamba ndi pamba na ndi sawa tondu ndirenda gukinyirithia mbugu ithiro na ndoka na gicati giture Eni. uguo ni kuga he wendo Yeah. na hatari wendo ona Niguo. hatiri ngai Niguo. hatari wendo hatiri bururi Niguo. hatari wendo hatiri kanitha Yes. uguo toka tuchambue biu Eh. tuoka tutonye biu ngoro-ini citu tuingire biu na muigua turute na tuhinye wega ume na mahira to twatigia mahiga no hetura Niguo. rekei tuhinyanirie hothe nigetha hage gutura Yeah. mwathani arogocwo Na riu nona maundu maya maroka ma andu kuragana ri na ni andu manendana na manakorwo hamwe Niguo. manakwira sita kuwa na mwingine Niguo. magitanaga maritwa mangi mega Baby. na riu uhoro uyu wa kuragana urauma ku wa mbere Eh. gutire kindu kiruo na kiwiru tandu eri mendaine Niguo. love yeah na love one uria ndimikuaga ni kiundu gikoragwo gi kiundu kihana o kwambambika kwambambana yani ni kiarigire ona Suleimani we mwanya wenda hotire gutariria tondu wa mbere ria muoka mandiko ma Ngai maugaga riria mwanyitana mukoragwo mwe mwiri umwe so hatire different yakwa na Lucy hatire different yaku na waku so nawe mwiroreri hatire different yaku no ciongi wendo ni uri wiru na wendo wi cama na nikio kibindi gitu gitagwo cama wa wendo no riu muthi uyu gutire kindu kiuru tokiona mundu uria wi waku agithakirwo na hauja na ngero ici tiroka ni undu ungi niguo na nikio tuha nigetha tuthondeke niguo ruci witu ndenda kuuga kiugo kimwe wendo wiruo tondu wa mbere ria mwanyitanire riria twanyitanire na wakwa riria wanyitanie na waku mwatuikire kindu kimwe na ni uru muno githima giaku hari onyuaga mai ukimenya he mundu ungi urokire ma piu araikia kanua githima-ini giaku aranyua mai mundu mugenda mehere ohoro ni undu wiruo kana wiciriririe ati mundu waku ni aranyemererwo ni mundu ungi ni hari kindu giuka gitagwo ruo no ni undu wa andu kwa gwicokera kiria maraciara no ngero but Ngai ndatumbire turia kuragana na turia kugerana ngero atumbire tuturanie na thayo atumbire tuturanie na gikeno ndenda gukwira muthuri uyu tiga itheru ria muku na mundu mutumia ungi au ti hega nawe mutumia tiga itheru na muthuri ungi tondu Ngai ni akuhete thondeka kiria gigiaku na nigetha ngero ici ciage ni mamici andu ni moraganire muno no ni undu wa andu kwaga kwihokana nikuo kwagite thiini wa micii na nikio rona ngero ici igiuka tondu andu matire na kwihokana mundu arenda athieke kiundu riu kiundu kiu nikio kiraciara gikuo no ndenda gukwira nyua mai maitahiro riaku mwenyewe thiini wa thimo 5 kamuraini 15 yes nyua mai maitahiro riaku we mwenyewe niguo mandiko marauga no gathoma haria twakwira gathoma nyua mai maitahiro riaku we mwenyewe githima giaku ri ni giture gikiaku ni gitige gutinda gikihunyurirwo tondu riria uguo rathi ugeka kaundu wihithite riria urimenywo ngero ni iringira niguo tondu andu matire na gwikira kiugo gitagwo respect respect your husband respect your wife tondu Ngai amutuire mwiri umwe muri amwe hatiri uria na hatiri uyu inyuĩ mwe kindu giki riu kioguo riria muthuri akamenya muka ni aranyemererwo ri haha magicokaniria makiurania ciuria handu ha guka marie ta andu agima aingiraga na bunjo akaruta bunjo na ringi araruta bunjo hatari guo
nä ngwenda andå manyite haha rä ngä må thuri å rä a å roria må kaguo woka na kä bunjo kä a mwanya nä getha yani tondå å renda wä ke å rä a å renda gwä ka amba wä cirie å ndå å cio nderwo atä må tumia wakwa makoragwo na ng'ania nä wama kana nä kwä rwo nderwo ningä må ndå må gä rä nä gå tuä ria tuä ragia å tuä rie na njä ra ciaku no nä ngwenda gå kania andå må thenya wa må thä tiga kwä rwo må kagu areka tiga kwä rwo må rå me gu areka ciugo ici cia kwirwo nicio ithukitie na nicio iratuma ngero egie tondu wa mbere ni ria ndahikanirie gutire mundu ona omwe nderirwo niwe urindoragira ona aria mandugameire thiini wa kihiko giakwa ona we ndweriru ati we uriroragirwo ni ng'ania ni kuri tubwe twitagwo tubwe ni mandiko ni twithoma he tubwe twa andu turia tuka guthukia miciene na nikio ni njaragia haha itekuhitha ngauga mutumia uyu no nginya umenye uria gwaka mucie waku muthuri uyu no nginya umenye uria ukurugamia mucie waku hau ndauga maundu meri mutumia amenye uria gwaka tondu inyue muriaki nake muthuri ni murugamia kiu arugamirie ri nikio giaku ri ugitua kiu warugamirie nikio giaku ri ukihuthagira atia nigetha ngero ici tweherie ri no nginya andu magie na gitio ugie gitio no cio ngi na kugera na ngero ti solution tondu wa mbere ona ingigera ngero kana ona njuragane ngunyitwo ni thirikari ndurio thiini na nduirwo gwitwo na nduirwo kuohwo maica uguo na ndigagikorwo ndikiri na gikeno ndinakio hallelujah amen ikara no amene tuthire riu ni tuthire riu dikara no maroka dika no maroka kioguo ri ona wagera ngero ndiri handu ri guteithia murata wakwa murata wa mwathani we muthuri uyu tiga kwirwo ciana hau ati mukagu areka na haha ni njaragia itekuitherwo arika ni njare TVD nyingi mutumia ucio no wagane akunyitithie mwana utigirwo mwana giteini na acoke yune na hau na atonyio mugunda kana atonyio handu nekwo kiundu na wendo menye ugithekia mwana na acoke okioe mwana akirugia mwana ugage wiciragia wi mugi na ni yorerwo muthuri uyu uguo please mutumia ucio ndari hau ni kwaga kwendwo na no endagwo tondu arume mari ona maitho aha riu no amenya ni ndatukania yundu ri ithi ndikwurire umuthe ni ndoka ndi sawa no endagwo no uriekaga ri ni oi gwithima ni oi ni wamwendire makiria na kirio muheaga ri ndangiona he mundu ungi ti kuria atangiagana ni atia no agane akiri na gia kwagana kiu kiagithana githagia nagio kiu kiundu kiu giakwa enakio na no ahote no ni akuhete gitio agakiriria kuriwe na kwanza agakwihe we agetikira umwikanie kiundu kiri umwikanagia tanu ni ndio hwaini uramwikania kiundu kiu agaguciarira ciana icio we nacio ti kuri atangiagana ona ti kuri atangiendwo no ni akuhete gitio nikiakiragiriria agwa tumia aria maranjigwa ni mangiagwa ni kidole mangiagwa ni chonjo ni mangiagwa ni chonjo kioguo ri ndenda gukwira atiriri ti kuri atangika maundu moru no ni undu ni etigirite Ngai na ni akwihete tu na agakwenda hau akwendete wa mbere gutiri undu mwega ta ngoro ya mundu inetwo mundu mwene muthuri uno wandairwo ngoro yaku ni mutumia ucio nikio no nagwe mwega ona no eragwo no ni akiragiriria ona mwikite matharau mau mwikite ona murumite uguo murumite no akiragiriria ngeitania nawe na akauga ndekuneana akauga ndekuneana na agakiririria nginya we uriuka nawe mutumia ngwire muthuri ucio ti kwendwa tonagwe mwega akoragwe mwega muno na ti kuri atonagwo epiu no ni akiragiriria agakuhe kanya we mutumia ti kuri atangihota guthio na kiararenja ta rume ari angi tamenya no ahote tigo gwira ura mucino hau atenga ni uronie thimu-ini ki tigo rimu ni uthondeke gwaku tiga tikuri atangihota guthie kuraraja haiya angikihota ona angigutiga hau amureke inga mugure kanyama eyune na tware mundu handu mugunda-ini kana gathaka-ini no kena kanyama
no ne abete ya kare akanyama mundu mugene mere horo ndika no turathie wega ndika ne nyingirire mundu ndoka na kimurumo twe guku gwa Sky Cable TV Kenya nigetha twarie maundu maya tutekuhithirira na nie ngoraga ndi bishop muitiririe maguta na urarora makanitha maingi muno tie mwere no igwa twena twenya-hururu na mokete guka ona ko maroria no kanitha mera ndiukete nigetha ndimuhingurire kanitha inyue muthiega iria muthiaga to taire ni marokiri andu aingi muno ndirenda kuga atiri muthuri ucio tiga kuona te mukigu no ahote kwiyuna no ni etigirite Ngai thengiu baba ni gwitigira Ngai ndangitikira niguo kuneana kara gake haria hatari hake mundu mugine mere ohoro na ndari ohoro akara nie ndari ohoro atikaria kare gaka no ndari ohoro akara no hote kuya kara gake na thia gatware hangi no ni akuhete gitio muno mamam ni akuhete ndangitikira ona mathara maura mwika mbere ya ciana he muthuri rokire igo toma guku ni twathire handu twari na seminar akijira nie ma jikagwo mathara uginya mbere ya ciana numagwo nginya muthuri mugima ariria kirira ngimura mababa kiririria tu na ndukarire ringi no toria kwi Ngai matu-ine wi ukiriririe tondu Ngai no aroka niguo rekei twihokane na nigetha ngero ici ithire na ndakwirire mutumia ucio waku ri wonaga hana uguo no muthondeke we muthuri no uthondeke ucio waku piu no kena bemwe wa mbere ndakwirire ndathondekagwo tu ona mai na thabuni ni rurimi rwaku kiria rurauma nikio kundagia mukaguo riu sova tareka twambe tonye uria turari hwai tanjira atiriri muikarire uria acio murarainie ni muraranirie tandu ari mendanite ni muraranitie tandu maiguithanitie muratwarana atia kana mutwaranirie atia tondu taru ndarwa ndirona he muokomira roete ruthingo no rio ngiamborora ruromo niguo miromo niguo ingi haha maraire twarie piu ona ingi megutaithagio ni mathinu mumao riu tondu urachataga nangi muthuri uyu ri na mukague hau ri ni ona ni akurire ri ni ona ni anogire ni guciarira ciana ici ni no endwo haya ndio wega kwaria biu tutekuhitha mutumia uyu tondu ni madona mwariria kuma umira wira ri mwakiranira inyuere nyumba ri ni we no endo ni we no tunywo rekea unyambe ni muhutie bwana siwe sana wadada ni we no tunywo kiwonaga gikiuru gikorwo gikiega ni mundu ungi ni muthuri ucio waku no urugio ni no urugio Ngai arokuiguira tha na twarwo handu na igwo kiundu kingi tondu wa muthuri tu endaga kuigwo na njira ya thayo niguo wona thayo waingira thiini wa mucii mutumia ucio uyu muthuri ucio wakue gukiga hariwe tondu ni muhetwo hinya na ugi wa gutwaura ni muhetwo hinya ni Ngai wa gutoiga kaundu kani ndikatumaga tugaruke na tuikare na njira yayo something ona thuria wonaga ruci maumite mecio magathie makaigwo hangi akirwo kaundu atekagwo ni muka akihika kuo tuwe waikani akihika ku akiregera ku ni undu he kiundu ekwo one aingira ni aronio niwe niguo ni aronio niwe gutiri undu mwega ta ithu athuri ni twendaga tukonio ni ithuĩ no ona ingikorwo hindi agiririo uria wonaga ndoka ndua ndikindu kio hariwe nake mutumia nendaga onake onio niwe na heo security na kuria agirirwo ni gwikwo tondu ndaumire kwao nigetha okia kuhuragire makuo mau niguo ndokire kuhuragire makuo ndokire atoria guciarire ciana icio he kiria kiamurehire okire nigetha omwike ogu agirirwo ni gwikwo nikiaumire kwao angiakihotire kuhurira brother ciake no kwi maundu itangihotire kumwikira niguo kari gani ikari atia riu kioguo riu tondu wiikarithĩtie au muigĩte o hau na ndũramwĩka ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩkwo nĩ ũhĩtĩtie mbere ya Ngai na nĩkĩo ngero ici iroka
praise ane ngwenda gukwira ngero ici iroka ni undu wira uria wi wa muthuri ni wagire no uria wi wa mutumia ni wagire nyombe wega korwo hana magerio no riu thina uria wi ho tondu mundu thiini wa wendo kwi wiru wiru uyu watonya ukaigua mukague na ng'ania ukaruta bunjo no ukagera ngero ukaigua muthuri gwe na ng'ania no riri wira uria wi waku ni urutaga ni urutite wira uria wi waku uria watumire witanio no ucio mwinake ri ni urutaga uria guo na togukomania no wira waku party ciaku ri we wita muthuri ri kweli nima ni umakinyithagia mukagu ucio waku na ciana icio ciaku ri ni umahonagia mutumia ucio waku ri umutuite ki tondu ingi matuitwo ngombo niguo ona watonya mĩciĩ mĩingĩ matuirwo ngombo oguo muthuri oka atuaga we niwe ng'ũ ndarĩ handũ aingĩraga rebo yake ta muthuri aingĩraga tu tondũ nĩ mwathani okaga gwathana tiga wathani ũcio waku gũa baba gũa nĩgetha ona mũtumia ũcio waku agĩe na thayũ ahote kũiganĩra harĩa he hake no rĩu ũmũthĩ wamũtuire ngombo wamũtuire nĩ mũndũ ũhana mwana mũkaguo ti mwana tumuciarite netuo twana igwika ati umuthi anga ni thire muno ucio mutumia ti mwana ucio mutumia aumire kwawe mugima na wamumenyire mugima ti mwana tiga kuona hano uguo ndokire nigetha guciarire uyurie ciana nyumba ucoke wanjerie kumweka matharau okire nigetha umweke uria agirirwo ni gwikwo haleluya umuthi ni thire umuthi ni nyambatire nake muthuri ucio umutuite ki tondu wokire gwake ri niki kiratuma mwike matharau mbere ya ciana na haniho njuragano ici iroka uramuhuthia niki uramuhuthia ni undu wa mundu ucio murachati nake mapio thimu-ini yaku Facebook-ini na rĩngĩ mutire muona yes ucio umuye atia ucio wi thimu-ini ri umuye atia tika moyo uyi uria thekaga uria riraga tondu gutiri utoe mundu maundu ma mbere muthuri ukianjiraga ni mutumia wakwa rira na nie ni ndiraga nona ya mariraga so riu angiona mukamwitiria arire tinake ni ariraga ni ndire gukwira mabisho ni ma ndiraga magathira mutwe akarira na nie ngarira te macoka makera na nie ri kai ni sorry how sorry ni ri magekana uria magirwo ni gwikana mwathani arogo so you see now aya mataitheti uka ki maithori ndinakwira orire ukurira uhuru ana orire orumwo nie ndauga oro wa muthuri ucio etagwo jo ajiraga nima ndire gukwira pasi nima ni ndimuraga kaundu akarira nake mutumia nganeta amenyire akamenya nigetha ngucie njamba eno ndiriraga biu ati akoya gitambaya akagirika akarira nyumba ati nakaga kira akagona nie ni ngurira akarira makariranira no thutha wa kuriranira ri magakirania you see now no wona andu aya mena kaugi menako hena kaundu ndira gukwira muthikiriria na mwiroreri witu wa Sky Cable TV Kenya ati twiha nigetha tuingire biu oguo si njuragano ino ndirauma handu hangi ni undu wa andu kwaga kwihokana andu makaga kwihokana indi mune ndendire kumenya amatori na reverend ndiramwira ni tuhiuka turahiuka oguo turathie Nairobi ino turathie ndiramwira umuthi ndoka twirorere turataima wega muno itha ria tha mugwanja etigitie kuota turathie manyumba maya magendi marunjingi Nairobi turarugama handu guo ndiramura ndenda wone nigetha tugie na undu wa kumenya na nima tha mugwanja ndirona go andu makiingireria ri kono we twi handu guo tukirite ithu tutirai na bata naho no ndiramura nuona waganu uri andu mareka ukona mutumia ne uma mbere akahiuka agathie ni andu aya mema Nairobi no mendaneirio Nairobi no ria uma nake ri ti murume tondu korwo ni murume ri mangiaumere matwaranite no urona njamba yamba igacomoka nake mutumia agacomoka tukirana reke twirorere uguo marauma Ngai henya mundu agacoka wira no arathie gwake muhingirie ahetwo wendo akanyotoka ni agicoke oke gwaku why
niki kiratuma tono warekereirie waku niki arathie gucaria rekei tunyitane tanjira atiriri ruci angikorwo ni mutumia wa ng'ania ri ni magukuma tunyumba tuuri na ndiri na uru ni magukuma tunyumba tuuri akorwo ni mwene ri ngero nioka ithe ndingigera no niki kiratuma tondu gutire mutumia wa gukarangwo wa gutherukio kana wa kuhihio othe ni atumia no ria Ngai ombete atumia aya uyu wi haha no ria ndinake na wewe hau mumbitwo ndumwe no ri warume ni tukaga ukona waku te muru na nikio handuire njugaga thondeka uria wendete we wakorwo te maukenagio ni mukaguo ekirite iratu ndaihu mugurire rekekire wone kiria wendeire ayayayayaya uhoro ni wagirire wakorwo kenagio ni harukitie mubuto githio kimugurire uru ni ndukamwikire karia kamunyitite tondu arume angene mekwanjiria kuona kiria gigiaku jukana ndatorana inywe hau ndie na uru endo wakwa ne papa ni papa oraria ndugakimugurire uri okuona kana guku mbere na uria na thutha tondu maitho marume ni mairanga gutie ngero matendaga kuona na nikiarume maroria mwihuguro ni mehuguraga ni undu wa kiria marona njugaga handu ha wihugure thondeka giaku uria wendete ni umugurire kiria urona ni kiega no agituika nduri muguri na akiakorwo ni arerireria waikara kiundu kia wana ukuigwo kiwana kyogo aige maigitwo kiwana tondu ndurakigura ri na riu nuramenya ma Facebook be ani mokire ri ithe ndegukirwo tucemania hana ndekugurirwo kiria ndete yakugurirwo ekunengerwo ngirinya kana nengerwo 5 tondu yo munengeraga kia meri no giuko kore urugeirwo nyama no ndunamenya kuria yauma niguo ndio kale tuvire eguthia nengerwo ngiri nekwa kiundu kiria utahotaga gwika na woka hwaini oke akwira nithire ndehurithania na ndehurithania ndagura mutu na ndagura mucere na ndagura kanyama gakarigu raria pare no kuria kiria we utagurite kyoguo ni wega kunyitana ni wega gutiana nigetha Ngai iguru aturathime na nigetha ngero icithire undu wingie wendo ni uri ruo na wendo gutiri undu muru ta andu mendaine mangikorwo ni mahutatanira nikio ngero iciroka ciana ikaumizwo na ciana itiuma na uru mutumia agakua ndauma na uru muthuri agakua ndauma na uru aratakwa erori yakwa rekei twake mucii na njira ya Ngai rekei tutwarane na njira iria yo nitweherie mathara ndogo thiini wa micii rekei tuheane respect kiugo respect na ndakuria hinda ndari haha ni ndarie ciugo cia iguri kiugo sorry na thank you icio iraka mucii muthuri uyu ngurie wi hau riri na ni urathikiriria ri piu hwairi gwaku tahura mbica iyo kurari atia niguo so gikeno kia mucii Rose kigiaga nikio mathina maya turona maingi na nikio njuragano ciurite nikio raigwo mundu athiri oya ruhiu atinangia muka nikio raigwo ire mucinga arathamuka no kimuruta kwao ndwarutaga nyamu koraga we tiwe wagirwo ni kuraga eke mundu ahuruke na njira iria yo iria Ngai augite ni wakauma thi no tiga kuingira ithenya-ini ria Ngai weheragie maundu mangi mena ruo ciana ingi iratigwo ciana cia ndigwa tondu wan ni kwagire gikeno ni kwagire thayo ni kwagire gikeno giki kiehera mathina manikio maroka we na wewe mutumia uyu we tagiriro thukie miciene ndagukaniria haha tiga gutuma ngero cingire tondu ringi wathukirie gwaku na riu wenda guthukia kwene tiga guthukia tigana nacio maikare hoya Ngai akuhekeria gigiaku we muthuri gathukia ero boroini njukane kariuki wake arutara akiinanga Kamau Kabugogi ni kuri tubugogi tuthuri tubugoigi tutura tunyemerera atumia aria angi athuri aria angi we Kabugoigi we tigana na kene tondu riri uri korwo ni uri gerwo ngero na tutikwenda okue Kabugogi caria kiria gigiaku Kabugogi gaka watura wira uragira hene uria mathondeketwo tiga kwiririria kene kwina waingi muno ururanga we thiomwe waku washa wewe washa rekere mwire washa
Waca mambo kabogoigi gaka uranyemerera riria munyitwo nige kuokere ingira na tutirenda ikuo ici ni turenda maundu makorwo memega ritwa ria Ngai ndirogocwo amen ndio kana tuthiete wega ngumwiroreri wa Sky Cable TV uria mitambo-ini na ni urakiigua uria mutungatiri aragikwira na umothe okire na mioto okire na miaki ni tondu ni aragithiete handu na akerorera uhoro uyu wa ikuo urauma ku tondu we uramba ukaingira handu wira ndagika ciaku 10 ugacoka ningi ugacoka nyumba we muhuru natamenya kiundu giki mundu ri arathiginira ukona mutumia ucio tari ukurehe kiundu kingi kiega gukira uria wi waku na wathi ona ndeka ithano itarakirika itirarika ai ukaigua riu ora ndatinda ukarigwa riu ukugire riu na neki ithano riu mugacomoka na ici ithano wamba wari o ngiri wa mune tondu no nginya ukimuhe basbia wacoka wamutwara mukawa wamutwara mukawa atamura na atumia riu athiko ici ai riu mutiri ahuthu riu muguthaga ngiri nga tumurite hanini ngukoyo arathiuruka ni wambaga akaria icio tara ni ithatu wacoka wathie ni wakiwa kanyumba iyo ni ngiri icio ni inya oh my god na mwana wa ndoro atwara pre-unity mwana ndoro atwara pre-unity ona cio ngi nduriheire no riu ni ciathie inya nigetha uinamirio wacoka wathie aria mwathie mwakombora ngiri wacoka ndagika ni ithano ngiri ithano ciarirwo ni ndagika ithano ithano ona kabo ndagika imwe haya ondoro Kenya bejanure athuri muthuri ona nikabonga ikarie na icio ithano ukinyete gwaku uingire gwaku ona ndurite matano ni maritwo gwaku nducoka wigire he mundu waku ndutukure ithano riu ri ndona wina baita ngiri inya na magana matano wakena gwaku ndunakena kiundu kingi nduri kuhuthira wahuthira riu ndikana ni maranyita uria ndirauga yani ni gwaku wahuthira mau matano wacoka weigiriro gwaku no riu tondu wina wene wa mbere ni uramaka mutigakorererwo tondu mungicomorwo mwijaga mungicomorwo mwitithi mungikorwo na nikirona andu makiandikwo kaigua haya nirona andu marathie ruogo-ini nigetha mathie ruoke andu yani ukarigua andu manyitirwo anga mekite anga ni makamatanirie anga naku maundu mangi ona mena thoni ni ringi ni maroraga ona ndi mutarani Ngai na bogu TV ni kana ngajeria kwikithia njiregete kihi giakwa gakio kagwa haya baba ona ngiokiuria mwathani Jehova Ngai nikiriu kiranyonia eto na guku githi ate haya wanaambiwa wamesikana riu ngimuria ati wamesikana wapi ngiuga mwathani Jehova ngiuga mwathani ndaguthaitha mwana uyu muteraini iyo riu ngihoria ngicenjangia ngitondekana mwana kae kuona maundu mariku niguo ndirakwira haha ithabu tweka ihuthu mutumia ni oka ringi auma na ikuru wa mutheca ngiri igiri na ni uramenya uria koguo nigetha kuinamirie na ringi ona nyumba haria uikara mandurihite niguo na ringi ona gwaku kwanyu uturungi ringi ona angi mathia magakomba mbeca icio nigetha na gikeno gikiri no kiria wina kio muthuri ke ngucanure haha ke ngucanure ke ngwire haha na witikire ngwire tondu gugwa Sky Cable na ni ona wahoria ni no nguthie na mbere ngiraga cio mekuo mwathani arogocwo tondu haha thuri riu na ndiri na uru na thuri tondu muthuri no biu wina mukaguo gwanja muthako na ukira ucio ona mwananire Facebook-ini ona ndo wa mwana ngire orokana ni mukuru muno ke twarie haha oka wamba munengera ngiri aikie muko ni cia bus fare wacoka ni mwari araji kuma 1800 icio ni ithatu na manana wacoka ni wathie woya kabanyo handu ni woya kabanyo handu ni ngiri kanyumba icio ni nyanaki na ni urane haya ni mwaigirira ngiri iyo emwe ni mwaigirira ndeka ni icio ithano weka uria wothe weka wacoka ni waremererwo na ni wanyira na gutiri undu moru tonge nyira na kiria gitari giaku gutiri undu moru andu a Ngai tonge nyira na kiria gitari giaku weciritie wacoka waria ndagika ithano wacoka waboeka wanyira na ciahea ngiri ithano nĩ ciahea nginya ona agakuria ndũkwĩringĩrĩrio ndũngĩ ugae woyaca wanyira
na waboeka rĩu mũgacomoka ciahe ithano mwana ti mũrĩhĩre thukuru nyũmba ndũrĩhĩte no ciahe ithano na nĩ kũrĩ wĩ gwaku ũrĩa ũreteire ciana ciume thukuru oke acirugĩre acoke oke agwĩkĩre maĩ mbabu Ngai rathimaga atumia Ngai kweli atumia mwĩbata mũtumia ndũĩ majoka wathi maciahe icio baba reke ngwĩre baba ai keitugarũrĩre kaba karĩa gegaku makabangiri icio ithano ũcigĩre gwaku uge ciĩkĩona nona ũcoke ũigĩre harĩa he haku tondũ kĩa mũndũ ndanyiraga kĩa mũndũ nĩ kĩa mũndũ kĩa mũndũ nĩ kĩa mũndũ tamenya ndirĩ na ũru ndirĩ na ũru na mwĩroreri nĩ ũhoro ũkire no kũgweta no kũhutangia. Thank you sana mwirori wa Sky Cable TV Kenya nĩ njũĩ wĩ mĩtambo-inĩ sana na nĩ ndĩrona nĩ mũkĩingĩrĩte o ũguo wega na mũtungatĩri he ciũria nyingĩ mũno wagĩrĩire nĩ gũcokia gũkũ wa Sky Cable TV Kenya nĩ tondũ andũ nĩ magũkũrĩtie ciũria na no tũgĩgũcokia no tũtaingĩrĩte ciũria-inĩ nĩ nyambe njokerie andũ makĩrĩ gũkũ ngatho arĩa marakiuga twĩ ndani sana ũguo nĩ mokire haya kaya ndoya Sky Cable matire itherũ nginya yaku ekahangi nĩ ũrĩa mokire rĩu kwanjĩrĩria ũkũgeithia harĩa nyanjĩrĩrie nĩgetha tũgĩtwarane wega sana mũndũ retwo Eric Murage arauga mĩtambo-inĩ sana arauga in thank you sana mũndũ retwo Mary Size arauga nĩ ndoka na ngakwĩra karibu sana mũndũ retwo Yune Wambui arauga mĩtambo-inĩ sana na agagĩta mũndũ retwo Hana Wambui ũka nĩ ũretwo mũndũ retwo Mary Size arauga Rose Deplaza Dani sana thank you nidakena mundu retwo Peter Mwangi wa Zima arauga ni uyu na ithe tugakwira karibu sana guku gwa Sky Cable TV Kenya mundu uragitwo Daniel Maina ni mutungatiri wa Hope Fellowship Center kuria gugwitwa Pipeline arauga show iko chonje sana na tuli cera ni musabiki ni musabiki munene Caroline Betty anake kuria Pipeline arauga present sana mitambo-ini thank you moderator John G wa Bagaria arauga washing from Nakuru City thank you niraigua arauga present as usual thank you welcome moderator John G wa Bagaria niwe arakiuga mundu retwo Yune Wambui akauga mundu retwo Peter Bogua oke mitambo-ini Peter Kere oke mitambo-ini Peter Wamayo oke mitambo-ini inyuothe muragitwo mutuike agukinya thank you sana mundu retwo Peter Muguro arauga ni woka no kira Tata Monica ni ndakinya koguo gwititwo ni Tata Monica na ni ndakiona ni mwathekanagira we twetĩka mwĩto ukiitwa itika mwito mundu retwo Eunice urauga Raf wendo ni kindu kia bata na nikio turi guku umuthi mundu retwo Kamau Kange Amauka G karauga ke mitambo-ini sana mundu retwo Tata Monica wa Kitengera ndio ka muthi ni agukiuga tumuthakire rwarugwa uria kauga no tugutamura mundu retwo Tata Monica ni ndirakuona na ni witite andu aingi uria kwahoteka mundu retwo Eunice Wambui ni witite andu aingi uria kwahoteka Peter Mwangi wa Zima urauga niko ndani kama bacteria karibu sana thĩinĩ ta bacteria kama John T Gai kama John T wa Muiga arauga mitambo-ini sana wa Muiga that's good thank you wewe gwaito kombe gwaito kama John T wa Muiga ni ndakuona mitambo-ini sana arauga Muiga well represented for you round and clear tuko sawa thank you sana ikara mitambo-ini weigure shama wa wendo hasa nginya andu aria maroka wendo-ini mbere moke ira ndamete moke wawiri kwa wawiri ndĩrona mokĩte nĩ mokĩte wawiri kwa wawiri ndamete ona no ũkombore bora aingĩra umukombore ucoke mucokie thaa thita aigua horo ũyũ tondũ horo ũyũ nĩ ũkũmũteithia na angĩkorwo auma na kaũndũ kangĩ abangĩte arĩrio nĩ bishop tondũ nĩ erwo nĩ gũborwo
ngirithano ciarie nĩ ũndũ wa ndagĩka ithano mũndũ ũretwo Kamauchi arauga tik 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 mĩtambo-inĩ sana nĩ kuga show iko 100% sawa sana mũndũ ũretwo Smathy guys Simate Masharia arauga tuned sana mitambo-inĩ sana Damse mwari wa Ndung'u wow aroria DJ wiko na DJ gĩũke mũndũ gwĩtwo mwari wa Ndung'u nĩ ndĩrakuonire gũkũ mũthenya wa ira na ũrakĩrĩ sawa sana ĩta andũ aingĩ ũrĩa kwahoteka rĩngĩ kĩheo nĩ gĩaku thank you sana mũndũ gwĩtwo Kama Jonte arauga mitambo-inĩ sana Smart Masharia ndakuona wĩ mitambo-inĩ sana mũndũ retwo Tata Monica arauga ngeithĩria Bishop na rwĩmbo rwa Ngai etirie rwĩmbo rwa Dimathio ndikwendete arauga ngeithĩria Bishop na rwĩmbo mwĩre no rũrĩa rwa ndatiĩka nĩguo tũkũmwethera rwĩmbo rũu ndiekwendete tondũ nĩ ararwĩtia mũno mũndũ retwo Wakitengera Dio kanu agitengera ni kwita itaga wakite no kono wakitengera mundu reto Eliud Kimani Baba Shiro arauga nawapata sana thank you mabashara nikiwa maeneo ate nawapata mabashara nikiwa maeneo ya Nairobi ni bachara nauga ni bachara kone bachara ni the mundu andu ane ingi muno ndikirakimeire moke na ona guku ndukeohe wakoro ya andu ragukuma uguo uguo nduri bachara wakoro ragukuma we baba guciara utaciarite ndati guciara uguo ngiagu agukuma Eliud ni uraigua Eliud witu akoro agukuma ena kabibi hadi mundu reto Chize Wawelo nimejileta huku bashara tukae side gani nĩciũke nĩciare ntũgũthiĩthĩkĩria nĩgũcoka ũbachara rĩu icigĩrĩrĩ nĩcirorane nĩguo icio hau mĩtambo-inĩ no hathiĩ hoke kĩũndũ na nĩkĩo ndĩrakũria atĩrĩ kũndũ gũkũ nĩgũkwendwo semina andũ nĩ maroria mũno makĩũria kana no thondeke semina Nairobi nĩ twĩmathondekera nĩgetha ona cio ciũke cionanĩre o kũndũ kũu ĩni onakorwo twĩna bachara igĩrĩ Eliud Kimani na Chize Wawelo na nona nitwamugwetera ona no kũrĩ ingĩ cicairĩtĩte handũ itirenda kweria no cia andũ Wambũi we na mũndũ Kennedy we na mũndũ tondũ ndĩrakuona mĩtambo-inĩ Shama wa Wendo we sawa sana Bishop wekuo muno mwena mundu gwitolo Praiser na hari mundu urakioria eko reverend gopu auma mucerere akeingira ntogukwira kuri ari mundu reto Maladasha arauga Saseni Kogo ni we komiuga ona ndole kau the Bishop Digital we digital kaidira ki oe mundu reto Chize Wawelo Kapienga ni oka na goko otarwo kapienga la nikagĩũke Ashiko kamithadio kana kire mitambo-inĩ na nĩ uretwo ona kabura gaitũ ona kabura kaya kabura haiya kabura gaitũ kaĩ ũmũthĩ no nĩ gagũka gokaga mathaa ithano ũrĩa ũngĩ nas nĩ mokaga thaa ithano nĩ tũramanda stada mũndũ ũretwo Fit Faith Kapienga etwo noka nĩ Kapienga la nĩ aingĩra nĩ kaingĩra welcome in Shama wa Wendo mũndũ ũretwo Reverend Kariba girigiri karibu sana Kariba na arauga endani sana ndakuona mutungatĩri na twĩte girigiri na nĩtũgũka kũndũ gũgwĩtwo girigiri mũndũ ũretwo Margaret Wangari arauga Rose Praiser ngeithĩria Bishop na Bishop nĩ wakĩgeithio mũndũ ũretwo Eunice ndakuona mĩtambo-inĩ sana mũndũ ũretwo Chize Wawelo no ũraria na we Chize Wawelo nĩ twagĩkwĩra nĩ rĩu twĩna bachara erĩ mwĩyumĩriei ate mimi ni ona Faith mũndũ ũretwo Faith Kapienga ni Kapienga onake noyo
Thank you. Tata Monica ni ndakuona mitambo-ini sana. God bless you. Mundu etwo Gebi Twaru ni ndagitari wa kuria Murang'a. Ni ndakuona we mitambo-ini sana. Mundu etwo Ruth Daniel Muthoni arauga Ngai arotuteithia niguo. Niguo. Ni tondu atumia metua ati otia utie. Lukwalo Kawatuka arauga ni sana. Nidakuona mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya na Ngai wa mwakurathime. Mundu uragitwo Eunice Mukele we mitambo-ini sana. Nidakuona Magiga Toto ari mitambo-ini no gutheka aratheka na agagikwira good morning. Thank you. Morning nawe too. ukiuga morning too. Morning too. Nidakuona mitambo-ini sana akauga Rose Depressa nidakiingira na igakwira karibu sana guku gwa Sky Cable TV Kenya. Mundu etwa Bishop Ibrahim Kamau. Thank you Bishop. Ya na Bishop ni shabiki waku sana. No ndari githomo. No ndari atwira kuri ari. Athondeke seminar. Magiga Toto arauga ni ma Bishop uhoro ucio urakiaria ni ma. Thank you gatoto witu. Ni gatoto. Niko. Thank you. Ndaigua gekua. Eunice Wambui ndaratigana nawe no gutheka aratheka agakiuga endani sana. Mundu retwo Maish ni uretwo ukawigue ndeto icio ici na nake Maish ni njui no agugiuka ni tondu ni etwo mundu retwo DJ Riz arauga Rosie niko kwa mitandao sana. God bless you. Chiza Wawero ni ndakuona Kennedy wauga we ndani sana. Kennedy ni uri mundu mwere ni hinda riega ni goko ni kuo ruga ndu magire ni kurora ni wega na Bishop ya cia wendo na moka mearirie batani moke na arugamiriri munyamu ngatheke na ciari no kumatwara haria maheo marwa. Tata Monica arauga Bishop hai oete goko iguru ndoya yeko arauga kaende sana ende bas riu ndi kuigua guo tatiga ole wa hingure volume yote oigue. John T kama arauga kaba gwakirwo wendo ni Ngai. Rathimwo muno ni Ngai Bishop. Ni Ngai uraguteithia kwario guo. Kennedy urauga ni ndoka twire kana ni uri mundu. Bishop ni ari marwa mothe makuri. Matigaika ihenya. Murugamiri muka nake. Tokinyete makari manene na ati arugamiriri na makuo ukana murugamiriri waku bongore kwanya na muka wa bici itangi ngehetwo marwa ne thirikari mutige gutura hau kiundu teriwo woikarago hau ate we bachara na we kanitha-ini ndo ohikiti makari manene riu gutura we hingite na mwire ni uretia mundu rekereria mwire waku wethe mwire ucio ungi tiga gutura wigitwo hau kiundu ni pastor wanyu ambe mukura kure ukure nginya ha na ni karahota kurugama kara ndurekererie kara ki wena we pastor tiga gutura wigite ciana ciene hau nawe wauma hau urathie kwi mukagu ona mabishop maya ni njuni mau mangi ni mekunjika ati yani nie ndina wakwa tuma nguthie toro na wakwa riu na ciana itore hau ati ni youth mwire tu ucio ni akinya miaka 30 na ni aronetwo make 27 ni onetwo ukimugiria ati no munini nikiorana na ciana ciene ekeria ciana ciendane ikoniai na mwaga kunyitithanio muke bora muke na arugamiriria ndimunyitithanie ni kari gani ni chonjo au ne kidole sana mundu retwo Dennis Miri urauga blessed pastor uguo urauga niguo kuri andu menyitagira andu matinda makwira andu kinyitie miaka akuika na nigetha utithio ukiinithia ciana ni irekererio cithie he mundu urauga ona maika na itheru weru ndwainithia praise ithe wendu praiser Rose praiser kioguo riu nawe ya mundu waku riu praiser wega ukimenyaga uma hau ni urathie ni ati ona yo tangikio ona ni wenda kuiguithio kiundu gikiega kiundu kiega andu Ngai rekei ni mwirage ana praiser kiundu kiega riu atura we konotete hau pasa kauma gwake yuna agathigwa kiundu kiega agathigwa ewe kamwiyohore itona twakwa mwiyohore ikaire tu wiyohore ndio kwa jimi ucio rakwenda na kwenda tiga utindo ugitia hau akorwo ni wenda ni enda no utindo kiringana no ugathi don't waste time gathianga kangore ureka ngwatene thomongi
Mundu eto Kennedy arauga no igwa wambo yuhoro ucio titonginya tugere ati njira nene riu ri uhiki urabangwo ni kanitha ugatarirwo 100,000 riu 100,000 ri itironeka uguo narua ciana ici ni ire kucio ciendana ni itige gutinda ikigwo ona kwaga arugamiriri ndiu no waugire ati no nginya akohe gikari he mabathi ati wona wina ngari 10 ndonyitithania hau na mwakuone bikibiki oya hau hanyuetegaga hau hanyu hau muinuke mohiki ni eri tia yangi na muhuthie maundu by the way niona kanitha ici ndungataga nditiranie ngeoha mendana ndimaigaga haiya ene no maige hau maheage ate mwaka ore ongeki uguo makone monanire matiahenania riu acio ti muthuri na mutumia wanyitithani kunde kweruhia tikiria ciana ningire tutihikanagia ni roho roci tuikanagia ni kimwiri giki mwiri wa mundu mewetia wa mutumia muthuri waigua ni wanjiriria kugira iundu ingi iroka mwiri waku tiga gutinda ukioha ni gwitia iretia na ndwatinda ukihoera hau ti ngoma tondu wi mundu nomo tondu angimathia makera mapasta maundu aiguire pasta ndethamba na mai mahehu ndanjiriria kuigua kiundu kiurugari kiraingira tiga wana mwiri waku ni gwitia iretia caria kairitu wiariririe na ndugaroterwo toke waroterwo no ugate wione na maitho maku kiria wendete we wakwenda akaheju gaceke gatungu twikuo niguo ndwicaririe kiria gigia mwanake ndwicaririe the earlier the better kairetu wona wa tiga ona ange maturaga o kanitha-ini na kuu na gutiri anake nducerange kanitha icio ci hau uguo na ruta wira na warie na githungu na githweri bwana siwe sana amina bwana anarudi tu msichezee Mungu na mimi ni msichana ndwearererie na ni ukuona mundu no atura hau hanyu kanitha-ini uikairio hau ceranga hanini oya rutho cerange niki wagiikara hau na ni ukurire tiga gweterera yaria the better ta ciaranga riu kairitu munini wone guturera wega no geka ati na ngai amwe athuri anyu ngai amurathime ndukanyemerere wene ndukanyemerere aca ngai ni akuigeire waku tondu wanyemerera na no kanyemererwo Modoleto Agikaro arauga I really like this shama wa wendo. Give good teaching to many. Thank you sana na gacoka kauga barikiweni sana. Modoleto Tata Monica arauga uhoro ucio uraria nima. Modoleto Kennedy ndakuona we mitambo-ini sana. Modoleto Gasha Masharia urauga Tiki Tuned Eastland Eastlando Eastlandi mitambo-ini sana Modoleto Magigata turauga ndihahana karamu na ibuku learning githomo-ini thank you cio ni murutwo witu wa cama wa wendo mundu uretwa Wambui no gutheka aratheka ni tondu wa uhoro ucio arauga ni wakiigua uria twakirwo ate hiyo wimbo niliitisha mapema nichezewe. Ya Demethiu. Abaikirwa. Lea Mureithi urauga we mitambo-ini sana Chize wa Wero urauga we mitambo-ini sana urakiuga Ngai wamwe aturathime ni tondu wa wira mwega uria turakiruta andu no kuingira marakiingira mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya na ni Joe ni ndirakimuona. Lea Mureithi urauga Los Geithia Bishop iko chonje sana. Emma nedakuona we mitambo-ini Odi wanya Ndarwa urauga we ini sana nedakuona na Ngai wa mwakurathime riu ninge Monica ni oka na kiundu kingi thakira rwa Samido ndire mutwe mwega ni we uguo ni ona gote muguruki ona angahutia nganginya njereruke ndio kurumenya wega muno na ndiroria mweruki ukoinirwo no aya iri matenga hutia ngoi na hutia nginya njereruke ndiroria atiriri ya ndirona rwimbo ruru ni wega muno na hacama wa wendo egekwo guo nginya ereruke nikio turera mabachara maya mundu uri kuhutagia uguo no guo nginya wereruke none twathoreka rwimbo rwa Samido
Nĩ mũrata wakwa. Mũndũ Shiko Kamitha arauga nĩ ndoka. Good morning. Kũgaitũ nĩ goka. Thank you Shiko itu. Sana ta mũndũ. Thank you. Na nĩ waikara mũno Shiko itu. Na gĩthomo kĩanjirie igima ithiru. Twĩna igima ithiru. Na tũtirĩ ũndũ tũkiugĩte no ndũrĩ mũcerere. Karibu mũcerere mwana witũ. Karibu sana tondũ ciũria tũticoketie. Tũticoketie. Ona tũtirĩ tũrahutio na rĩmwe. Nĩ gũka njũkire ndĩna maguta mangĩ ma kumana gũkũ Nyahururu nĩkuo na welcome. Thank you sana. Thank you. Mũndũ ũragĩtwa Shiko Kamitha arauga ona niĩ nĩ ndakinya na ithuĩ tũgakwĩra karibu sana. Mũndũ ũretwo Musanii P. Musanii Salimika Bishop. Thank you Musanii. Wow. Sana. Chonjo. Edani sana. Nĩndakuona. Mũndũ ũragĩtwo Eunice arauga mĩtambo-inĩ sana. Yule mpole mwene igĩkĩro Ngai na no rĩtwa arauga ni sana. Thank you. Na mũndũ ũretwo Shiko arauga gĩkĩ kĩũndũma kĩũndũ nĩ Ngai wakĩũmbire kĩa wendo kĩũndũ. Mũndũ ũretwo Mũthongo Mũirũ wa ona nĩ kũragia Mũthongo Mũirũ kaĩ ũmũthĩ na nĩ agwĩtanĩire o sana Mũthongo Mũirũ mĩtambo-inĩ sana. Chize wa Werũ ũrauga wĩ mĩtambo-inĩ sana. Mũndũ ũretwo Mũthongo Mũirũ arauga mtu hufanya wedding akifika age ya how many juu we are doing come we stay. One. Ũndũ wa mbere ũndũ wĩgiĩ marriage. Tugaga tũnyitaga mũndũ aheagwo kĩbandĩ na agimaraga kũrĩ thirikari. Tugaga mũndũ mũgima nĩ kuma 18 years. Nĩguo. So kuma 18 wĩ mũgima kĩndũ kĩũru nĩ ũhikie mũndũ wa 17, 16, 15 ũcio ataragwo nĩ mwana na watho wa Kenya no ũkuohe. No mĩaka 18 gũthiĩ ũguo na igũrũ no hikanie. Ari ũndũ ũngĩ tatarani tugaga ũngĩhikania mĩaka ya kuma 25 gũthia 30 hau nĩ hega mũno tondũ kũrera ũrĩ ona mayũ thakame yaku ĩrĩ reke tũmĩhũthĩre kiugo kĩngĩ kũu nĩ kĩritũ hanini. Yani uri ona ũcanjamũku yani we mũndũ mũcanjamũku ũguo nĩ tugaga gũtirĩ handũ tugaga no kamuiste rĩu the problem ya kamuiste tondũ rĩrĩa ona tua gũteo ũgagĩteo na gĩ kamuiste nĩ twĩraga andũ atĩrĩrĩ na haha ndarĩria andũ nĩ tũrĩgĩte kwaria haha. Kanitha wĩra waguo nĩ kũrathima mũndũ. Thirikari nayo ĩheanaga certificate ya kuga andũ aya nĩ ĩramamenya. Ũguo woyaga certificate ti ya kanitha ĩyo nĩ ya thirikari mũnyite wega. No rĩu kanitha wĩra wayo nĩ gũka mũgakĩitũrũra na mũndũ waku mũkarathimwo mũkaheo kĩrathimo. No rĩu kanitha ĩno no ĩteithĩtio gũkĩoya marũa ĩkũheo marũa ma gũkĩhe aya makĩhikania kana hihi ũgĩthiĩ Sheria ũthiĩ ũheo marũa tondũ mekuo gwĩ thirikari ũcoke marehere mũhunjia waku agĩkũrathime. No kaingĩ twendaga gwĩkĩre ũndũ ũcio kanitha-inĩ nĩgetha ona ũcio ũngĩ wĩ kanitha-inĩ one no ahote. No rĩu kĩoguo kanitha wĩra wayo nĩ kũhoera andũ. Mũcere nĩguo wa andũ ũhiki nĩ wa andũ erĩ. Hau ndiũ kana nĩ manyita njokere rĩngĩ kahũra. Ndĩrauga mũcere ũrĩa ũrugagwo ũhiki-inĩ rĩ ũcio nĩ wa andũ arĩa mokire ũhiki. Nayo certificate nĩ ya thirikari. Kanitha wĩra wao nĩ gũkũrathimĩra kĩhiko. We nawe niwe mwene mwena mũndũ waku ũhiki na wĩ mũrĩo nĩ wainĩirwo ũhiki wĩ mũrĩo ĩno ramera rwĩmbo nĩ rwa gospel rwĩmbo rũu na ngatirwo ndasi ndĩrona na nĩ wanyitĩka na tamenya nĩ mũhunjia wanyitĩka ũguo mũnyamũ ũcio wĩ mũrĩo kĩoguo rĩu nĩ twĩraga andũ atĩrĩ tiga gũtũra hau ũikaire o hau no hiki ndauga nĩ mũhũthũ mũno tondũ mũthĩ ũyũ nĩ ndĩraria mũno haha ha ũhiki ũyũ andũ nĩ matige gweterera atĩ mwethe mabeca maingĩ bora nĩ kuoneka ciaku cia thuti yaku ona waga thuti no wĩkĩre kĩu wĩna kĩo nĩkĩ to nginya thuti to nginya rũgamĩrĩri to nginya maũndũ maingĩ tigai gũtũra atĩ nginya ona mwatagio nĩ mĩĩrĩ yaku mũgũage magerio-inĩ na mwĩ kanitha-inĩ eka kaũndũ simple kaũndũ kanini Ngai ndaroraga ũguo atĩ maũndũ manene tarĩ for example niĩ mĩaka ta 20 something ndirikanaga ngĩka ũhiki nĩ ndahetwo ngari nene mũno na njega mũno no he mwanake ũmwe my friend wetagwo Chege wa Wanjĩra nĩ ndirikanaga njĩrire Ngai nĩ ndĩrona nĩ ekũhe ngari na hoyaga Ngai ahe ngari ngakuo ũhiki waku agĩthiĩ Mombatha agĩũka na gakari karĩ kanini
kega muno keru agikagira Thursday akinyaga muthenya ucio ndireka hiki Saturday na nindahetwo ni arata akwa na mutumia omwe waria Kasarani wetagwo nyina wa Muiruri akaruta murwe America oke akuwe kihiko giakwa mwanake wake agiukaga kuwa hiki wakwa no riria ndarorie mwanake ututuire nake ngira mutumia ucio reke ngari yakuwe kuwe arugamiriri nie ndakuirwo na gakari kanini ka mwanake utondu wake atuire ahoyaga Ngai amuhe ngari agakuwa hiki wakwa so okire Saturday thaa emwe na ndatwaragwo kanitha-ini thaa 4 ngimwira ngukuo ni gaka mutumia ni anite tarakara tondu muru we umire America oke akuwe uhiki wa muhunjia igwo ndari pastor but ngiona we nduria wina mwanake ngiuga ngukuo na kanini arugamiria kwa makuona makari mau manene ndenda kuga atiriri we mwanake uyu tiga gutura wiyohete tiga gutura wetagirira na ni mwiri ni uretia ki uretia ni uneo ekai kaundu simple uhiki ni wikwo tari wa ngarama nyingi Kenya today maundu ni mari iguru muno tiga igutura mugaga ati kana himugwage magerio-ini ni tondu ati ni twagire giki na giki aca ndakwira caria murugamiriri no caria arugamiriri akuthie ikwe pastor nigetha muheo certificate na murathimirwo kihiko ucio niguo muci cama wa wendo wanjiriria thank you sana Moderator Eunice arauga Wairimo weko na Wairimo ni agoyoka mitambo-ini Esther Cobra thank you sana nenda kuona no waingira mitambo-ini ya Sky no ni oka masabiki kwa masabiki maku ni omo Moderator mwale wa Ndungu ni sabiki waku munene thank you mwale wa Ndungu na kenda umakuo muno reke gwakane nginya ciana itiga utinda ikirwo ati hau ati muhunjia ni urabanga muhunjia wira wakwa ni kwamukira kiria gioka no ni wega kumarunga ni wega kumera uhikiti mbeca tutige kureka ciana citu igwate igikinyira ma cigwage kanitha-ini ciaganagire kanitha-ini riu tugae ni uhiki mutheru no atiri utheru wiho ni muthuri na mutumia mamenyanire tene macekanire tene kaire tugacekirwo tene ndagacoke gekirwo nguo njeru hau ni maheni turahenia Ngai na nikio murona korona etarehera na akoro ni mwaganire thimu mwire ni mwaganire amuhoera monoke ringi wakoro ni mwagwire tondu ngui ni cio nyingi ngui ni nyingi makanitha-ini ngui oi mabachara maya ne ngui theri ciagoire tene ngui ngithie imwe uge ndacamire riu inywe mukiheo riu orutha na riu anyenyu ahunjia tiga ikoingatana ni huraga ahunjia hanini kai we wahikania atia pastor nie ndahikanirie atia tamba we uria hau kingata mwana ucio ri wa muingatira ki mucokererie no muhe ngoro ya gukira ringi mundu wagwa ndatindaga ndoro-ini eragukira kindu kiuru ni athia guithio ngi no tondu akigwa no uyu ri no uyu akiguithio niwe witikirie rutu athuru ari aruta ri riu kioguo mahoere kirathimo tondu ni etikirire agikwo uguo na ari mugima riu kindu kiuru ni mwanake ucio muingate na hota kumuingata atigae muiretu ucio akagane kungi kanitha-ini mahoere kirathimo mahoere kirathimo monie ni kugwa magwa mokerie ringi na ni mekorwo meituge njega niguo tiga kumaingata tondu okorwo nawe no ndwekirio hiki niguo ki nawe pastor wingatire ciana nyingi ugu niguo ni undu wa kawihia kau na niwe watumire maikare kanitha-ini na ni kawihia ka ni ni nauga andu makagane riu ciana icio wacigire uguo giciraga ng'ani ambe eke hiki mutingikanira riu rekereria ciana na wenda matige kugwa metikirie mbere mahoere kirathimo no mahe certificate uhoro thire na mwaimu mungore mukathika ni ngamunyithania muthenya barigici kwanja no first ri ngamutwara niki mwatinda muigitwo hau mukiona mbete mukiona mbete na arugamiriri muke na murehe maritwa manyu ni mutware haria sheria nyandikirwo marua makumunyithithania uhoro thire no wagwire mwikagio Sunday ndigutiri iko tangika ona Sunday ona Monday niki kari ki mwatura andu ni mohorwo makenda ne andu hamathina maturaganage guku ri ati mwana ki ora rogaragire muiretu uyu nduraigwa no maroragwo no riri no kone kuigwo maigirwo ni marekererio andu ni manyitwo ni sama wa wendo ki undu gitikoru kaundu gaka tikoru andu a Ngai tikoru na ngura kaundu gaka ni kega tondu koho mwana umaga niguo ndureke andu mathie makene pastor reke makene no ndinauga makagwe no handu hamareko makinye kugwa ya the better hiyo hangia maundu pastor
tiga komaiga hau tiga komaiga mahe kirathimo ciana icio irenda kirathimo ciana icio irenda kirathimo ni heo kirathimo nigetha mathi na mecio yumite kirathimo ma ona kungigia thina ruci mecio ndithiraga niguo na please wakorwo hau ni mwahikanirie kamuiste cokai baranginyo korai mutungatiri wanyu mureia muhe kirathimo nigetha mucio cio waje kukwena mathina mwagira kirathimo ngoma ndonaga kanya ringi niguo tondu family ri hoyaga hamwe ruci aria mahoyaga hamwe Ngai ni amahotanagira gwithina kana gutari na tutikanagia ati ni undu wa ki kana ki riria gwithina umaniririai andu makenyithanio hiki meragwo o hindi ya thina mwendane hindi ya ndwari mwendane no andu aingi ruci matirumagira ciugo icio na ni cia bata muno kiria wina ki utonga waku ni wakwa no riu muthi uyu tarwa wone uyu arenda ikare na wake no arenda ikare na wake hatiri uhiki hatiri gikeno kiho ici ni hinga theri na hinga ni cio Ngai arona na hau ningi hakerwo hari hagenagia muno kiria wina kio ni giakwa kiria ki mwiri uyu ni kiaruci na kio kiria ki haha kia baba ni riu ni kiaruci na ni kiaruci na kio ni giakwa kiria wina kio na kiria ndi na kio mwathani arogoco no riu muthi ukiu wina kio gitionagwo ni ucio ungi Tau raina na mebuto mutumia uyu mere aina na mebuto kejini kiu gwikira goguo ma na manane gitaruku na hathutha kiu kejini kio komaga nakio ona ndurigite gukihura umuthi undakwira thiini wa ritwa ria Jesu urauga muthuri guo ndahotaga tathi ukiige thi ukome wi ndithiri uguo tamo guthe hanini uguo wone mwaki uria gukira naguo niki kaindathie muno sawa yes ni uri wena muthuri uturana kenyatha kiu wikira kuma hingo yagu nagu tathi urekiere mweke thithuru ari kiu wai gugikira uigwe agikwira no wathesa kara karugame ukamuthece uguo ni mwagarurania niki mechini tige kugone kaundu kanini andu ni matiane na muhe kiugo giki gitagwo wendo ruci ni kinene muno na mbere ya Ngai augaga gikeno kiria andu makenaga onaga ari uthingu niguo uthingu na muthuri na mutumia but today andu ha kuhe mukaguo kiria gigiake uragitwara nanja andu ha kuhe muthuri guo kiria gi ati ni mwaremanirwo atia Kai wendo wakiambiriria wathire ku na nikio twigwa Sky Cable TV Kenya tukwira wendo wakiambiriria hindi ria muonanaga camo cio cokia ithiini wa wendo wanyu ikirai maundu manyu ini coka no ucio wakiambiriria no tawanda no wone haha ciana mwarerire ikiehera mutumia na miaka kuma 40 something guthi uguo na ciana Ngai na ciete mawira na nge makahika hindi ria yani mwarathimwo ni Ngai ruci riria ciana cia mweherera ati niguo muthuri araremwo ni maundu make na mutumia akaremwo mutirona haha ngomeho yani na hau niho mukiagirwo to ciana muiretu ni anenehire mwanake ni anenehire yani maundu ni murathimitwo ni Ngai mukamathomithia na thina mutigicoka no thearia the better coka no ireu haha ha muikaraga tatona twiri tunini na esa mavunoma muri nyuere nyumba mwaigwa ni mukuria mukaria mwaigwa ni mukuruga cia thaburia mukaruga mwaigwa ni mukuruga icingi mukaruga kia ndo Ngai mucie ni utige guthakwo naguo mucie ni ucokio uria wari wa mbere uria wari wa mbere gikeno kia mbere wendo wa mbere wathire ku mwaremererwo hindi ria Ngai amurathimite muthuri uri wina indo nyingi ukeikania ndwari riu warathimwo na biashara ri niguo wanjiria gwika uyu mutuire nake matharau Ngai arona undu muru cokia wendo waku no menye kega takigatithiraga kaba kau uinaga nako koe guthungutha na gukoini uria uinaga kau gakuiguaga kabako na kayo muthenga ndari atumia muno ndio meko umuthi timariririe na ndiramenya ona kaba uge uria unjiraga nigetha njenjira inio ni undu uga gugathioma riu nie ngacenjira inio tondu riri yani hindi ria andu marathimwo niguo meciiragwo nima na ni twarega thiini wa ritwa ria Jesu meciiri ria andu manyitanire na matwa mauma hanene mwina mwatukura miaka 10 riu eno engia haha kugia cama wa wendo niho muramenanira kai muri akigo
haha ri niho mathina marokira Niguo. nirio tarariha school fees waturo rihite yani haha ri haria Ngai arenda muikareta mucokie wanake tondu time come nie ngwiciria nonaga mutumia wakwa nani muthenya omwe ndamuria ati ni wona nie njokete o mwanake gathuri ka miaka 20 tondu ndikiri wa riu nie ndi aria mariaga mareretwo na irigo miaka 20 na ni hutangitie mutumia riu aratamura miaka 40 iyo na cokete o kairetu ni na ni njokete o kamwana riu hindi ria twacoka no guo ri unjere tuma mathina ithiri niguo ngurehe rimu gwakwa niguo ngurehe wana gwakwa korwa gutuika uguo thiini wa ritwa ria Jesu riu ni hindi riu ndirahota guikara wega by the way riu ndirahota gukinya wega ta kamwana ka Jesu riu mutumia arahota gukinya wega ta kairetu ka Jesu riu ni hindi twagiriru ni kurutira Ngai wira wega ni undu wa haria turutite muthuri ureke ngucokie na mucii ndugecirie ati gute mutumia ucio waku na twana tuu tutatu kana twiri kana kamwe ati ucoke ucarie kairetu kega ta kigatithiraga nduguthana tuu twaku tuu tumite muthirimo-ini waku twarithia tuo urona muthuri arate muka na ciana ciake igiri agacoka ati agetha kairetu kou nĩ ta wĩ standard 8 ũcokio 3 tiga gũcoka 3 thondeka ũcio wakuagĩre nawe mũtumia tiga gũikara ũguo ũburĩte nyũmba kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ wiki ĩno yothe ũtũire ũburĩte ũmenyerere tondũ ũcio no akũre na nĩ kũrĩ angĩ mamwetereire mamũhe gĩkeno. By the way, tigai gwĩtĩkĩria ngomo ne kanya thĩinĩ wa mĩciĩ yanyu. God bless you. Amen. Bado no tũrathiĩ na mbere wega na andu ni maingirite mitambo-ini o sana ona Reverend ni aratwira me life ajira aranyandikira akanjira ori uo muthe matunyitithania haria matiguthoma meguthoma giki nginya twirikia uguo mekirite me mitambo-ini manjira methondekete maundu kuria ni live and clear na aranjira ni atumia karibu igana ria 20 me ni aingi muno Ngai amurathime na after kuma rucio ndina inywe muno rucio mere ni Ngai hura ku na Thursday na Friday in Jesus name. Moderetwa Muthongo Muiru arauga hapo sasa rudia wanawake waache matige guingira gangitanda-ini na nguo hari hake mubuto giki nikiuke mubuto nikamia maka muno rimwe thiaga ikuo mwende thi Moderetwa Eunice Wambui nake akire etibek rimwe cigaragia hau metha-ini na hau mugaikia makuo mau rimwe mugatonya kuu mwende thi usaga mio ko muri inyeri mundu na igire uri ongi kuguru na ki moko iganira ikondo guothe mweto saga mio mwendetheri ndakwira tigai gutinde muyoete hau makuone maki mutingire kuore mwe kumire murake ubera mwegeti mutie humbere ko mwendetheri mwendetheri muikare ko mwendetheri onyera ne kega ciaro ukandika hauge ne kamano twendetheri ne view Jack Kafama Bogos arauga watching sana ari kuria Australia mundu reto Fe Gibu arauga Teresa uka uigwe uhoro uria mutungatiri arauga na ni Fe Gibu ni areta mundu uragitwo Faith Mucero nawe ni uragitwo Faith Yasmine aretwo ni mundu uragitwo Ve Gibu mundu weto Brenda Kanyora arauga etundi sana no tutinakimenya eko mundu uragitwo Muthongo Muiru arauga ni uraheana uhoro mwega sana mutungatiri uretwo Grace Jenga arauga very true. Thank you, Grace. Mwatuite kuri ori ugatwita seminar. We are ready to come there. Mutungatiri ucio ni aragikena muno. Mathondeke atungatiri mathondeke seminar ni matuite. We are tuguthie. Riu mahingurire o mere ni ukurehe atarani kuma. Yes. Muthongo Muiru arauga ati thitima maana leo nimesikia vizuri sana. Wakamepamba Kamepamba jo. Ndiraigua Sayuni we uraigua we my dear friend. Ni mundu retwo Muthongo Amairo arakiuria ogwo na ni aroria atiriri ati mundu guka kweruhio hiki kuri new urihagia mbeca cigana ni ukumuingira inbox ni agukuhe namba after nigetha tondu ni arakiuria we mundu angikienda kuri new the raf dio kana certificate arakenda hau na ni ungereka njokie gicokie tigire macokerie mwiria moki sa one certificate ndauga wega muhunjia aheagwo ni thirikari agoka
agoka nacio mugagitwara maritwa manyu kuria Sheria House mukandikwo nigetha maritwa manyu mandikwo nimo mekurehe na mbere kuingira certificate na ndauga atiriri haho na hatire mirihirie hatire mirihirie tondu certificate ni njega ni undu thirikari recognizeaga mucio cio na certificate na certificate hana kibandi so between the husband and wife na andu ha ni monaga tari uru kaigwa ni ndingikohikie mutumia ngeuka wakorwo waikirie waku akora ni akora no menya rurimi rwi hinya waria kirathimo ni kirathimo waria kirumi ni kirumi ndwahikirie mutumia ucio kamugeria na haha ni ko andu marathie gwika maundu megi utharia na umaraya kiugaga nie ndingikohiki mutumia ni agathie akorwo ni wihokete mukaguo kiu wina kiono ngikuo mothe muthuri uni kia mukaguo ni kirona ni kuria atumia marakena muno hindi ria athuri ao makua tondu muthuri atoiria hithite indo agwa mutumia kaikaririo indo-ini ciake ni andu ao na makomu recognize niwe muka uguo njuge certificate ndeheagwo yani ndeheana gutiri mundu itangiheo ni heanagwo no riu ucio wendete ucio wina kenyumba niwe waku in and out of season. I'll repeat that again toni njui githungu ginya waria kio in and out of season ucio niwe waku my god kyoguo ri gutiri undu mwega ta mungithie muheo certificate na murathimirwo kirathimo kio hiki wanyu mutige gutura munyaganite oguo cokanoi na ndakwira gute mukaguo kahikanie kou ni ta gucoka thiringi na uma iguru te ocio winake na mutumia twaririe ngiuga hindi imwe kivindi gia keri ndi memory muno ati hindi imwe ni twathia nyamu yetagwo art and craft tugetio kimuti ni mwarimu twetagio kimuti mundu agakua kimuti kuma kwao tukarutwo muhwa kana mubao tukerwo tugathie na ruhiu hingo ni twathia na hiu mukerwo muthondeke muiko mwarimu akamuonia agatuonia gwaka muiko naguo mucii ni gwaka twakaga mutumia ucio waku kana muthuri ucio waku ni kimuti mwomenyanire mwimiti no riu we niwe uguconga wega ucoke uhure sandpaper goke kamuiko ga kuruga ngima no nginya tuthondekane ona riu nie ndi muthuri na riu mutumia wakwa mutumia no tuthondekanaga hatire igo mwagaga guthondekana Rose haria heihitia tugathondeka na reke ngwire muthuri no ne mutumia waku ni muru ndaragia ni agwikaga matharau no umuhe nyama ya rurimi wiki imwe agaruruke acenjie kou ni kuo ndauga guthondeka mutumia ucio waku onaga githeka tararira no mwikire tukuo twega no muthondeke gacuire tondu ndo ni aguthondekanio oh my god wone ndonye itaumaga ciauma wone kiria wendete nie ndi muthuri guthondeka gia kuria nyendete nawe wi mutumia guthondeka gia kuria wendete riu tondu mathogithi ma muthuri guo nginya ciara na niwe uhuraga ri ciara ri ani aikiraga ni thiru na guku thutha na mbere twara twinjari no huraga okanika ri ndute icio na thogithi ni 50 ndumuhoe igano mugurire thogithi ehumbe wega riu tondu nginya githuru ri gia thiini ni githiru mucipi wothe ri nginya onekiraga yani nginya ona tigo ona haria kianda haria akuwa mondori hau he irima mondo yothe na kiria ina kio comoraga njari thurua rio ni igana thio cina icio mwene ndiracinie tukuo turia rehe mbeca ngugurire ingi thondeka ndari oro wa guthondeka no na tuthi niho turi guthondeka riu ri muthuri uyu mutumia waku na nduri wamenya tondu andu endaga kumenya no korwo na gakuo kau gake ga thiini ni gathukire gatuire kena kirima hari oguo anwa-ini ni kirima agathurwa ri kau kaumite goro ona ndiwe kana no kanine meri ogwaja tuhagwo twi tuingi thie munengere mbeca kagure tu bling bling kana we onawe menya niki nduthio thiro tonya rimwe botiki-ini uge ndenda bling bling ici ndwarire my wife tathi uri kunjirwo oguo hindi mwe mugurire umutwarire mamuthenya ucio wone kiundu kiria ugekanio nyumba wone kiundu kiria ugekanio nyumba ni tumithondekane kuma oithu enyewe abotige twana tondu twana ni guka turokire no riri maundu mangiri ona ti magutinda makirwo
nie nä thondekwo nake nä ndä må thondeke we othondeke nake agå thondeke muonganä rä ria maå ndå ma gå thondekana ona arä a me harä a kå rå maranyona ona wa cåcå na guka no mathondekanaga ndenda kuga atia inyuä rä gå tirä å tangä teithia å rä å ngä na nä kä o mwä ho no mwenda kehithä rä å rä å ngä sama wa wendo orora nä å ndå nä kå rä mwä hithanä ire nyå mba å yå waikaraga å guo no å yå waikaraga å eheria yå ikarai yå gwä cinda nä å ranyona wega nä ngå cokera mä ciä camoraga nä å ndå tå ikaire å må tumia arorete na gå kå no å yå ngä må thuri arorete na gå kå å guo na kä rä a muona gäkä nä kä oyå na gäkä nä kä oyå rä u å yå agå raga mburoti yake no å yå akagå ra yake å yå ekaga maå ndå make na mbeca ciake no å yå ageka na make ngoma agoka ha gatagatä no rå ci tå ngä cokanwo guo å guo ngai haha nä hokagä ra mwä rutei gå ikarania na njä ra ya thayå nä getha gä keno kä a wendo wanyu gä å ke no rä u å må thä å yå nä kå huta tä nä ire na arä a mena thä na må no nä ciana iria tå ragä a ngai ndamwaire ciana icio nä getha igateceka na reke ngwire Rose na tå rä u kahä ndä mwe tå korwo na mahoya matheri ma kå hoera mä ciä no gå korwo nä å ndå wa å cio må ratwarithia rä na wana å cio mwä naguo thä inä wa kä iko kä anyu rä nä kä o indo iroka ikamå rä ra andå nä matuä kä te athä ni marä magwo nä kå rä ha nyå mba marä magwo nä kå rä ha arä a marutagä ra biacara matå ire magå thanaga kä å guo kä rathimo gä atua gå ka gä akorwo rä a må ikaire handå ha kä å mbe kå rä inyuä gä kombå ka andå aingä irathimo ciao nä ciombå kire tondå nyå mba ä yo ä tå raga irumi ä tå raga mbara ä tå raga matharaå na kä å ndå gä tagwo ndigå kå he ndigå kå he ndä må nogu maranogio nä kä ndienda gå tonya hau må no tondå nä topic ä ngä no ndenda gå kwä ra mweherie irumi na må coke mweherie matharaå ngai må må ige gatagatä må thuri å rirå kie wendo wa mbere må tumia å rirå kie wendo wa mbere onakorwo nä akå hä ngä cire hanini riganä rwo hoya ngai agå teithie kå riganä rwo harä å ndå å mwe ndä njaragä ria andå na niä haha nä njaragia no njaragia niä ndä kuria wa wangeci haha njaragia biå nä mamå thuri guo nä wamå nyitire nä aumä te nja kaå ndå no ndenda gå kå ria atä rä rä werä hihi wendo-inä wanyu rä ona må gä å ka nä getha må nyitane we nä wacamä te kaå ndå na nja heria ruo rũrũ tondũ nĩ atigire na nĩ aherire rĩ ũgũte mũciĩ tondũ nĩ haumirwo ũgũte mũciĩ tondũ nĩ haumirwo mũtumia ũyũ kuma gwaku wĩcirĩtie ũgũthiĩ ũikare wega ũcoke ũthiĩ wone nĩ mathĩna wakora nĩ kũrĩ athuri marahĩngĩca atumia maume gwa thuri ao na wona mauma gwa thuri ao agetua nĩ arĩ gũteithagia agagũcama agacoka agagũte tondũ ona mũrigo nĩ waneneha ũgatigwo magĩthaka-inĩ werũ-inĩ wĩ wika kirĩrĩrio hau haku ngai agũthondekere nĩguo ai ũmũthĩ nĩ twaririe kirĩrĩria kũu gwaku ngai agũthondekere kũra ti solution mũthuri ũyũ tondũ nĩ ũrahĩngĩcwo nĩ andũ anyu atĩ ũte mũkaguo rĩ rĩu rĩ mwarĩ wa nyũkwa biũ biũ nĩ agaikarĩra gĩtĩ kĩa mũkaguo nĩmaingĩire mũkaguo biũ nayo kamaunga mũkono na magakwĩrwo mũte na rorete kũmũte mabiũ rĩ your sister rĩ na your brother na mũkarĩ rĩu mabiũ biũ your sister nĩ ũretũma ũte gwaku weherie mũkaguo na ndũngĩhota gwĩka your sister ũrĩa wĩkaga mũkaguo niĩ ndingĩhota gwĩka waithera witũ ũrĩa njĩkaga wakwa wa ngũi ndingĩhota rĩu rĩ tondũ ũrorete kũmomora gwaku rĩ nĩ ũndũ wa mamu wanyu rĩ mamu wanyu nĩ arĩrutaga wĩra waku a big question to you mamu wanyu nĩ arĩ gwĩkagĩra ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo nĩ bebi yaku ndirĩ na ũru no mamu wanyu nĩwe ũrenda tu mũkagu athiĩ nĩ ũramenya mamu wanyu endaga mũkagu athiĩ nĩgetha agũragĩrwo cukari na aheagwo mbeca ũrĩa wamũheaga wĩ mwanake mwĩra mami tiga njehereria mami wakwa nĩ wakwa na akorwo mwĩ gwake hoya ngai akũhe mbeca ũthiĩ ũgakombore weherie mũkagu he mamu wanyu tiga kũreka mũkagu athiĩ mũtumia ũyũ tondũ nĩ ũrerwo nĩ your sister nena mũrũme ũkerwo ume gwaku rĩ biuma rĩ agakwĩra ehera rĩ na we na mũrũme rĩ na ndehota gũikara na mũrũme mũtihota gũikara na mũrũme wake inyuĩ rĩrĩ rĩu tondũ nĩ ũkinyĩtio kingiume rĩ tondũ nĩ ũhetanĩtio nĩ mũtumia ũcio worire rĩ na we atũire ahũraga kĩrĩiũ rĩ nĩ oĩkaine rĩ nawe ũrenda ũthiĩ ũkahũre kĩrĩiũ
Bio urenda ukahura kiriyo nyina wa oria. Cokeria bishop. Mamu urenda ukahura kiriyo. Riu ni uhingicitwo bio no kerwo tige muthuri guo. Ni we mama renda gukuhenia macoke maguthekerere. Rumia gwaku ona gwithina. Fata ni guthondeka. Thondeka giaku. Yes. Thondeka tura ni gutura. Ni guthambia. Ni kugacura. Haha ni hondi. Tondu wathie ni gute wate gwaku. Niguo. Oh my God. Gai. Tiga kurekia. Tiga kuhingicwo na hau. He maundu ngwenda guteithia mwiroreri witu. Ndugetikire ndeto cia kwirwo. Na please pastor wanyu, mama wanyu, mamu wanyu, baba wanyu matiga guthondekere mucii. Rekei Ngai athondeke micii itu. Ngai witu atuthondekera micii ni kurugama. Tiga gwitikiria mundu ungi na hau aguthondekere mucii. Tondu ucio ni ukuhingica. Na nie ndugaketa gwakwa. Akatoria Niguo. In Jesus mighty name. Oh, ikwagirire guku. Ngai. Thank you sana. Murori wa Sky Cable TV ni njigua matu. Dide kwere maguru. Ohoro ria wiritwo. No maroga. No mararia. Mayuira. Kana ithiraria muno haha kugarumia gwaku. Wega guthondeka, guconga. Thondeka uria kiagiriire. Ya mundu reto muthongora uga woi thitima guku gwakanire gwakana ni tondu ndungata ya Ngai iraria ohoro ria uri wa ma. Agacoka akauga atiri mwendwa kumuhe ngiri 2 aci angi ni muingi wa gathagu. My God. Koguo arauga kaba ahe wake aci angi ni muingi wa gathagu. Ni ndona ni urabuata. Leo na tatatiga. Mundu atwaraga murata ati niyo girlfriend yaku. Mukawa akaria wega. Akaria ta ngiri ngima. Umuthi uthiurore mukawa-ini. Uthiurore wona waigwa rehe mandathi haha no rehe cai. Ngocio ni mutumia uragurwo mandathi na cai. No mundu utari wakuma umuguragira nguku no waigwa we niki ureka rehe mandathi na cai ukamenya ucio ni mutumia uragurwo mandathi na cai. Wa mburi. Rehe mandathi we niki tiga gutoiga rehe mandathi na cai. Manama no akorwo ni hangi oigwa oh yes ukuria ki ukona ma anyitithio kanyamu karia ga guthoma menu getagwo menu reka mukawa ukaigwa cagura kiria uraria. You see now? We agacagura no mutumia ona nderagwo cagura eragwo oi oigwa witerwo waiter oi come rehe mandathi na cai ucio ni mutumia ma. Uria wi wa mburi uria wi wa mundu uria uguthambagia uguo wi murwaru ma Ngai baba gakwira garuruka ndaiguaga ruo rwaku uria ukuhuragira mathirari. Na ndirambia ringi mathirari maitu ni mataruku. Ngai tiga ona gutaruka mathirari maingi makoragwo mahana ma ciana. Mutuhuragira nginyona kiria mathirari mutuhuragira nginyona kiria ndiuka mwiro nyita ngiona mutumia angenganeta na mathirari ma murume oria mahana mena kiria akahura ucio kuhuragira kwathie mukawa-ini wiraga waiter rehe mandathi mere nyua cai we tuthie. You see now no rekanio no ri ongeragwo akerwo rora menu ukuria ki nguku uramiona ihana atia na chip. Oh my God mugata mura ngiri 2 no mutumia haha mona mutinani na igana niguo rekei twende atumia Ngai atuiguire tha muthuri waku ni waku niguo na kiria giaku we niwe uguthondeka. Mutumia uhetwo uthondeke giaku na njira iria yo. Muthuri uhetwo giaku no kareka ona higwo gutuka haha guthondeka ando ahe na mbugu ugo na hinde wenge na ciuria cio ire hana ugucokio kimwe. My God kimwe no ke gucokia no tugucokia ni ndona ni tuthiete a undu o mwega mundu reto Baton singer no gutheka aragitheka agacoka agakiuga kundu gugwitwo na Rumoro well presented. Thank you kore na Rumoro gwitwo aya Catherine Nyambura arauga pastor tuhurukie na mitheko no gutheka aratheka mundu uragitwo ni cama wa wendo Priscilla Mwangi arauga haya ego komitabaine sana na ni arakiuria muthungu muiru kana ni akiri na mundu muthungu cokeria mundu wairu guku by the way no turi nyitithana ai no we mangiona no guku bendo ini uyu ri sama-ini uyu ri boro kanjuria kagesa ando no gumba turi umba moko surathimithi ni ndi mama ngukimenya karia kega na karia
Moderator muthoko muiro no gutheka aratheka na arakioga ndikugweta au tondu ni arakeria kaundu ga gutuma mundu atheke. Catherine Nyambura urauga ni waingira mitambo-ini sana na no gutheka uragitheka. Ann Barton Singer arauga pamoja sana mitambo-ini. Caroline Nyambura nie ndigo thondekerwo mucie ni mundu nie nguthondekerwo ni Ngai. Hallelujah. Amen. Acio marathondekerwo ni Ngai. Thank you sana. Muthongo arauga Naomi Wahome karibu sana goko kwa Sky Cable TV Kenya ni ndiramuona mukiri mundu retwa Monica no araingira kiugaga sundu Monica agatuonia horo. Pendo Kimani arauga ni noma sana mitambo-ini sana. Caroline Nyambura urauga listening kuri andu mendete guthikiriria horo uyu waku muno. Maura wa Embakasi arauga twi hamwe sana. Wa mbere ndeto njega ri ni njega na ya mucii ndenda gukwira Rose kivindi giki ni gigukinyira muno ni tondu tumahitia tungi ni tunini muno turia turatuma andu mamenane nuona ati tondu mwakiranira nyumba umwe ni atuthure kiundu gia kwaria hehenga kiria gigiaku hehenganai iranai sorry kwaja sorry no igwe ithuti ari horo wa mwanake we ha uriraga marireri na makariranira horo kaona andu ni merute gwikana maundu ma guthondeka mici yes. Pendo Kimani ni ndirakuona we mitambo-ini sana ukita we wothe Priscilla wa Mwangi ni ureta mundu retwo Dani wa Irokia mundu retwo mwari wa Ndung'u urauga Shamoyo ukiri wa wendo wikuo sana na mundu uragitwo Priscilla Mwangi urauga we mitambo-ini sana. Washing from Lemuru Road in between Rosalind Mall and Two Rivers selling Mazera tires and Kiondo Masai ni twarikane twamwireire ntuguthie ho at Flex Joy Venture where varieties of production meet your expectation welcome all githunguri no akaigwa ni oh my Becky Mutahi urauga we mitambo-ini sana na ni wagikinya guku gwa Sky Cable TV Kenya. Chize wa Wero ni ndirakuona sana mundu itathomete ni ndiramuona no tugugithie na mbere ndenda mutungatiri gukora itu ndina kaigua mothe kabura ni gaguka na kabura ndira kaigua mothe kabura itu gati karaingira mitambo-ini na Shakes Justin ndakuona we mitambo-ini sana. Morris ndakuona we mitambo-ini sana. God bless you ni ndiramuona o uria muragithie mugitwandikagira ndenda mutungatiri ndagika icio citigarite tondu wina utigarite ndagika ingi ta gibaũ riu ri ciuria ici na niguo wina nyingi tutige papa nuyo na kimwe tukihane na wambe ucokerie muthungu muiru ati gift ya Shama wa wendo ri ni nini kizuri naweza nunulia mrembo wangu undu wa mbere ona ron popu githuiti kiria kiho gia kumumunyo ni muthungu muiru muthungu muiru na githuiti kiu ungimutwarira wohete wega umwira gift na wakinya hariwe ukiunuranie umuthece kanua tondu ndegugitua imbirie kanua uguo ekuona we kingi my brother mutumia no muhe kiheo kanyamu kanini karehe umithio so nie ndigukwira ati ni kiu kugura kana ni ati ogwika no mwethere ihwa ria wendo na ihwa toriri undu hana ndona hena mahwa meha mahwa to maya no muhe kiheo kia kindu giothe no kimutwarira ndukamutwarire na irumi na ciugo njuru na ndugakimutwarire hakiri na andu mutwarire muinyueri ndakwirwo na githuiti kiu atumiria tondu nyama ni umuguragira ni muheaga nginya ki sabaci ni arugaga gwake nguku ni arugaga no murugure kanyamu o kanini ona to bling bling obiugure to bling bling tatu kana tutano woherwo na ni wega mundu ni amenye njohero yo ringi uria igana athuri kai twirute njohero cia tumia itu uria cigana ona inyu atumia mwirute ikumenya njohero citu uria cigana to bling bling ndi kana mana to bling bling ni to ndira amenya ni anene ni to kuwa to atheini ni to neta bling bling ni getha
tukihana twekira kaundu gaguchangia yani kaundu gakuigiria gicama niko tuoreta tu bling bling yani gura tu bling bling tiga utidono kimugurira rava mugurira kiria wonaga gikumukenia o kia wendo kaundu kega ona kiron popu mugurire dio mugore kido gikumukenia no uri uramutwarire gukumata na ciugo iri uramuhe ti uthio murite ani ngagikurehera ngandike kugurira ciathire cikurukire ukimuhingagira maitho kiundu mutwarire no munia wina wendo ndina mama muthungu muiru yes weka kiundu kiu ona hingo yo ndagatinda kiona mbugi agakura ntuthie toro na romege mumenyage ungiona mutumia arega kuona kabiri kia mbugi hau kana kihoge gitinda kiono gia thungu akwira muthie toro tiga kwirugithia nduonerete news urero muthie toro ukahambatwo menya maundu na ruga ngara kuonia no muthi ndaigwa gukoma tene umuthi ndaigwa gukoma tene umuthi ngai tutithie toro tiga utiro gicokia kiundu kia wana mastress makwa kuwira-ini mautigana kou uma ukiingira gwaku ingira wi muthuri ukiingira gwaku ingira wi mutumia thie mukome ona ume komera-ini ri ni gukoma na ume komera-ini ri he kungorota hau me ngorotera-ini ri he kurira no ti kwa maithori hau me komera-ini ri he kubu no ti bu ya uru ina uge muthongo mairo na ni ugora kindu ni ukanjira thank you my brother muthongo mairo to bring turehaga kindu twitaga love arauga ui leo niko Zayuni Sayuni andu ni mendete horo uyu ndetwono ni kwaga na nikio twiha na ndakora ni ndimiheanaga ndi bishop riu kore aria ngithomithagia ri aria ngiunjagiria ri urenda kunjira makinyitie how ndwarithagia ndia kura ni tuguthondeka gisemina kinene ta guku Nairobi twire andu tumahe kuma rucini nginya hwaini tumahe tu kuma ta twanjiririe ta kuma thaa 5 nginya ta thaa kenda nigetha Naikuru macoke Naikuru macoke tumahe horo mathaa ta meri kana matatu nigetha tukinyire giki kiratuma micii thire na ndina mamicii ngirugama bururi uyu ona maundu maria urona o manjuragano ni mathira mundu nainaga na karia gegake kau wendire gathondeke mutumia ni guthondekwo muthuri ni guthondekwo tondu muthuri wira wake ni kwenda mutumia ni gwathika wagwathikirwo ni waku tondu wagire kuonania wendo maundu macio mangithi no mangiringana micii ni kurugama yes mutugateri tutaumirite tutigitie ndaika nawe kai ni githiraga riu ona twari aki my god twaritie ki ona tutinaigiro na topic ini ayune si wa buya rauga atiriri sisi hatuna watu munatumaliza Mungu one turakumarica guo nigetha Fred yo yaku igaga hau riu nigetha muikaranie ugu tutire na uru na tutire na gukumarica no ni njuĩ ndwagĩte mũndũ semaga na warie biũ wĩ mbere ya Ngai ũcio semaga nĩwe tũrenda mũingĩranwo nĩ ũkũmĩtiga kabauga mũgĩkena gĩkeno kĩu ũguo no twakũhoera Ngai kũngĩkorwo ndũrĩ Ngai akũhe kĩrĩa gĩ gĩaku in Jesus mighty name na ingĩkwĩra hau ũrĩ wĩgwatĩre toruranga hau uguo tauma nganja kiu kirerehe uke nigetha ugae wi haria ha ndendo cokie kiuria ki haha ndina ciuria makiria ma gibao no icio ingi tugacicambua shushu ndiri engi nigetha na mundu rauga Bishop Papa pia ututengenezee single night iyo riu kwanja ona hau mauga tigona ni kiundu gikiri na ni tutwarithagia tiga ni kiundu giki gia corona ri gukihinga no bururi ni ukuhingurwo in Jesus name ni turauga Ngai ni egwika undu na ni njui ni tukuhingurwo tuthukorwo twina tondu single night tucarie handu tukorwo mundu na wake wabiri twambete ine wabiri kuthirukite tuheane uhoro my God na tuinithio rwimbo rungindira igwire rukinwo rwainirwo handu hukini ndaigwa ruinetwo rwega muno tufiririnde njoke ni muhe uhoro nginya gukie in Jesus mighty name kwa muthungu muiro twethere ihoro twethere efsariai yone kari no the problem ni undu wa corona ri riu ni wamea kurahingwo thaa 4
riu yo riu nona no yage gwika ati mutihingũrĩtwo no ni njũĩ soon and very soon Ngai nĩ ekũigua iwa ritũ na nĩ egũtũhingũra tondũ tũramiciona makesa tondũ mũthĩ mũtigĩka makesa mũrĩ aingĩ nĩ kũkĩrĩ kũgiria na nĩ wega gũkĩrora ningĩ maũndũ ma health tũtikae gũgĩthũkia nĩguo kĩũria kĩa mbere na nĩkĩo gĩgũtũhingĩra mũthenya wa ũmũthĩ tondũ ndĩrona tũtigĩtie ndagĩka 12 rĩu ona tũgwe nĩyo kũmenya ũrĩa gũciceto harĩ mũthuri ũrauga atĩrĩrĩ mũtumia wakwa nyonaga ta nicecaga nja tondũ tene nĩiganagĩra tũgĩka kitendo cha ndoa no rĩu thutha wa gũikara nake mĩaka 7 na rĩu aroiga chuma yakwa nĩ nini wa mbere no gũkorwo mũthuri ũyũ nĩwe wonirie mũkamatharau hĩndĩ twarĩ haha twaugire ngoro ya mũtumia nĩ eheraga tondũ one nigetha hakinye ha gũchezwo rĩ nawe ũchezete maigana it is good turore in and out mũtumia ũyũ no korwo he matharau wa mwĩkire mũthuri ũyũ akĩhana ta nyira na ndũkae gwĩtua mwega hahe gũkinya ha wendo gũtirĩ mwega ona ũmwe nĩguo ona niĩ he wakwa nĩ ngoragwo itarĩ mwega nĩguo no nigetha hakinye haha rĩ he kĩndũ gĩatonyire he wendo wanyu na no ko mũtumia ndaumaga nja no rĩngĩ rĩrĩa arenda rĩ we nawe nĩguo koragwo wĩ mũnogu ũgakoma popopo na nĩokĩrire na ndakwĩrire mũtumia ũrĩa ũmbĩtwo ahana riko rĩa thitima nake mũndũrũme ũrĩa ũmbĩtwo nĩ riko rĩa gas ũngĩhũra kamũguo guo riko rĩa gas nĩ rĩa kana ũcio nĩ mũndũrũme no mũtumia nĩ riko rĩa thitima nĩ ũkũrĩhingũrĩra no ndagĩka 5 itikoragwo rĩrĩ hiũ no rĩa hiũ harĩ ũigĩrĩre kĩara kĩhĩaga gĩothe gĩgacura ũigĩrĩre guoko kana rũhĩaga rũgacura please arume nĩ tũmenyerere haha tũmenye ithuĩ nĩ twakanaga narua gũkĩra atumia mũtumia no akonyire mũrĩ ũrĩrĩ na wonage ta arauma nja tondũ nĩ aramenya we ona ndwetagĩrĩra riko rĩake rĩhiũhe na tũtigie ũrimũ ũyũ tũtige iũndũ ici kana hihi rĩrĩa wetĩkĩrio wĩke kĩũndũ gĩkĩ kĩega ũthingathingaga ũkahana njogoo mũrĩkĩrie wa ihenya ũkamũtiga hangĩte o ũguo my brother ngũteithie kĩu no gũkorwo nĩkĩo gĩatũmire mũkaguo anyire na nĩkĩ arauga nĩkanyihire tondũ no gũkorwo nawe ma-stress maku ũmarehaga gĩko-inĩ kĩu warehe ma-stress ndwĩrĩkĩrĩria naya nĩmamenyaga kĩaneneha na kanyiha rĩu kwĩhingo oĩ kĩarĩ kĩnene no rĩrĩa ma-stress mokire gakĩnyiha eheria roho wa kũnyihia menya nĩ wega wambe ũmũkenie mũthakie nĩgetha hiũhe na wona hiũha ciume ĩyo nayo yaku na yake nĩ ikũnyitana na nĩ ũndũ wa gĩkeno kĩrĩa ũmũkenirie ndakaiguo nini hagathiĩ direct na mũkaigua mwĩ 50 gĩa na ũgĩ anjĩrĩria kũmũkenia na weherie tũmatharũ ndogo na ti kuma umĩte nja nĩwe ũrĩa woĩ mbere rĩ onaga gĩkĩnene gĩa kũhingo ĩyo tondũ nĩ wamuongaga nyonyo tondũ nĩ wamũkicaga tondũ nĩ wamũigagĩra ciero-inĩ ciaku no rĩrĩa weheririe maũndũ mau rĩu onaga ge kanini ũguo nĩ gũkũnũra aragũkũnũra meciria agakwĩra nenehia ũguo please my brother onga nyonyo mũigĩrĩre ciero-inĩ mũinamanie niĩ kuona nene na ndateithia mũthuri ũyũ na ndateithia ũcio ũngĩ tweherie matharaũ ndogo ti kuma umĩte nja arĩ o gwaku na ndangiuma nĩwe arũme haha twagĩa kaũndũ tugaga no ngaumĩte no ngarauma mũtumia ũcio ndokire agũciarĩre tu na nĩ njarĩtie maingĩ ndokire aciare tu okire nĩgetha mũkenanie oh my god ũguo kĩrĩa weheririe thĩinĩ wa wendo wanyu gĩcokie bakaniai gariũranai ũndanai nĩ oke igũrũ ũyũ ũngĩ nĩ oke igũrũ kendigĩre hau tondũ nĩ kũrĩ marauga atĩ ithuĩ tũtirĩ andũ nĩ twakanie tũgũthiĩ nako we rĩu nĩ ndĩrakĩrora nĩ ũndũ wa rĩrĩ oh my god ndiĩka nĩ ũhoro nĩ gũthiĩ tũthire ndĩkana nĩ ndacokia kĩũria kĩa mũthuri ũcio rĩu hau rĩ nĩ ndamwĩra arauga atĩrĩrĩ atĩ onaga tarĩ gũcamacamire mũndũ ũngĩ wĩna kĩga kĩnene
ndari gucamacamite ndauga uria ekaga muka ni amukenagia atare rathie giko-ini kiu mutumia onaga ge kanini tondu ahutithio riria kana akaigua ge kanini ndirari ugo tondu wi mutumia kyoguo akikorwo nduna mwika mutumia uria ombitwo ni Ngai ni ombitwo ekindu githaka na nikyo ha Adamu augire woman metirwo woman tondu riria Adamu okirire agikora chombo kiria athondekeirwo ni Murungu mwene hinya akiona ni kiundu kiega we erora akiona ni mumu guo tarubao no mundu ni kindu soft chombo mandiko mauga ni chombo kithaifu chombo yani kiundu akirora akiona akiuga man ne bwaugire ikiongererwo hari mundu bwino ya mundu ni kindu kiega ogwo mutumia uri ombitwo ni Ngai na njuge uria wamwikagira mbere uria wamukenagia mbere huthire kiugo kiu tiguo riu mukenagia ona ni kuri andu angi mekaga atumia ona matharau guo ruta kire urauta no igwa ndukuruta wikare ni ona to nginya you see now riu ri mutumia uyu ri arehwo kiundu kia hinya so ekwo kiundu aheo wendo kia hinya ndari thiini wondu-ini uriku so we no akuigue na akwire tondu atumia matigaga no akwire ni kanini no riri we mundurume Ngai akoete uge muingi wa kumenya ni giakwa na muthuri mugi anjagia guthakia muka matana koma akamuhe saini cia kumuonia na riria twithie gukoma itana koma ni turigari ni ari muonia na mutumia ni ari iganira ni ui ona no ukenie mutumia waku muthakanie na igwe aiganire na igwa kuhete gitio ogwo ti kuma raumanja no cokia wendo wake ambiriria ni atia wamwikagira aigwe gikinene andu manyite aria toyo turacokeria ni atia wamwikanagia akaigua ni kaiyura ho tiga guthinga thinga roho wa thinga thingi ni ndaurega thiini wa ritwa ria Jesu kenia mundu ndagika icio ciganona njega utigire ni atiga akinya to the high climax gutiro tamenyaga ni akinya ona ngene maugaga ni ndakinya ni mugithie bua kinya akinya ni akinya na ni kuigua we chonjo ni kuigua we chonjo no athi hau kinjogo pata pata papa kana bata kiengei abe ikie kimutwe abe ikie kimutwe roho wa bata na wa jogo turage in Jesus name kenia mukagua mbere nigetha ria mwenyitana gikeno keu climax yanyu irikorwo ni kinene gatige kuona ge kanini twathie hau riu no uracokia nginya giki kirauga atiriri muthuri wakwa ndaharagiriria okaga andugiire ta nduthi na ndarekaga ndikie arikia gakoma akandiga hangite Ngai araheire mundu mwe ugi arathondeka thimu ino ni uramenya ona no wanjirie kwandika tugo twega kuri muthuri guo kamwira dad missing you ona gwita ngoma we thie tu na mbere tondu kuri ungi ungiuga ngoma ni kuguruka uguru na kiamendike ngoma ino ni kuguruka ugurukite turamenya ndiki baru turamenya you see cokio kaundu uge it is because I love you thimu ino ni irathoria maundu ma wendo so kana muthuri ukandikira waku kamwe hoya you darling tori yundu ici ri andu matiretana tondu ngomokire akemenye kurehe matharau ne kurehe maundu megie kurumana nigetha mwage ciugo ici no ndenda kumwira kick devil out eheria ingoma nigetha maundu maya manyu makiambiriria njuga kiambiriria kiriku mukihikania ri ni kwari ni mwetanaga tundu twega no riu riri uria murathie Ngai akimũrathimaga uria murathie Ngai akimutonyagia wendo-ini biu niguo murathie muraihaniririe haha niho ndenda guthondeka nikio ndauga atiriri undu ni ucokwo kuma kiambiriria na nikio riu uyu ri haririria mundu waku ona mutumia haririria mundu waku muthuri guo no kena ma stress na ni uraigua ni urenda kiundu giki na ndakwira muthurume arugama ni arugama no wage kurugama tari ngori atiriri ni wirigite kumuhambata mutumio no waku biu no wamunyarairie ni kaundu kanini ungenina keria kumuhambata
geria kumuhe ciugo njega na korwo kanua gaku ni uhiugaga gwika mureke amenye na nuririkane maithe wang'ania manie kanua gakwa gakorwo kahana ona magai nima udekagire to matikwenda no by the way no ngwendete maciugo ici cihotaga niguo chugu andu ni magerie gwetha ciugo cie cama and that is why kibindi gitu ni cama wa wendo geria igwethanira ciugo njega na nikio ruge cokio rona kiu atiriri ucio ru ni akorwo akimenya mutumia ni endaga kuhambatwo ni endaga guthathayo kena nyondo icio itiari cia mwana ciki ndakurire we ni weke irigithathi na ni weke hinganda duo ngenyonyo muonge nyonyo niki muhariririe niki riu mwigite nyondo icio cia tumia cia nyuru fio macio hage oguo fio na hakirite o haku acio hage oguo ma oguo aitha bagio gaciguo oguo mapio cia thondekirwo ni Ngai we mwenyewe cie ciaku cia kuoga tiga ni mwana wokire akiogithio hanini no ngithagio hanini agacitiga ngetho thie na mbere na kuoga ogai nyondo athuri ogai nyondo cia tumia cianyu niki na nyua tumia karaka ukombirwo gegaku gatiombirwo kena kuunja ni uri urakanyita oguo girie gugukiria karaka ukamuthuri guo ni urageria gugukiria oguo no tidage ukinegena hau ndugerie gugokeria oguo ndureke akomengororo na endo ingire ho ndwanjirie gwathaki oguo yona waikani oguo ri ndunyite okiaratu oguo no gakihana oguo kahanga thiore twara mena yothe togigitua mwathani arogoco niki na nikio tugugwasika ikibo nigetha tumwire na nigetha mumenye urigite kumuhutia ndaru icio niki ona cienyeje ri nduhane torahutia nduhambate mundu aigwe thithi nduthece mundu hanini ndumukirie to no korwo we arona wira biashara ni guire to gwi corona gutire na bia ndugerie wetiga ndutige kwihutia ndugerie gukenia mundu muonie hau ni turaumio ni Ngai na nikio handu hothe turamucokio hari Ngai mwire Ngai ni araturathima baba no umenyerege ndi waku umeona ni no nyendaga kuria ni uhete cianda no ndurahe cioriri irio ndumuonie fiu umwire no okire ku na we ndubiciragia na wi wake ndumwire ni urenda kuria ciothe to cianda tondu cianda ni cio irehaga urugari ucio kuruta atia tagia ina uge andu Sky Kibu tagia ina uge andu Ngai murathime madam very valuable mandikire thank you valuable words thank you ate producer duongerere andu acio mathaa mangĩ merĩ mathio na mbere no twende kuongererwo no rĩu twaumĩra mĩtambo-inĩ thaa 7 harĩ mũtungatĩri ũraingĩra na mũtungatĩri ũcio nĩ agereire ruo-inĩ rũnene etaga Reverend Magi wa kuma kuria Kayore agereire thina-inĩ ni ukumuthikiriria na ni ukuigua maundu maria akigereire twarikania na mutungatiri ucio hari ungi uria wahikitie muganga nikenda ucio araingira kenda nake akiri na horo ahikitie gatumia kamuganga gakuhi nake ni arakiingira mitambo-ini nigetirwo kahurukire Ngai ni akahurukirie horo koguo uikare mitambo-ini muthenya wa umuthi twina mawega ndugathame oguo wandika hindi ya cama wa wendo oguo waingira ona kuu kungi ingira ni tondu Ngai witu ni agugigwika maundu makiri mega ndirenda mutungatiri akwire bye nigetha tukirikie tabarira ya muthenya wa umuthi. Thank you mwerore witu njitagwo Bishop Sami Kush kana Sami Kuria nigenagera Jesu ni kuhonokia Ngai akurathime na mureke tuthondeke mĩciĩ ni tondu mĩciĩ no kuo tukuona thayo na mwenda turathimo bũrũri-inĩ mwenda biacara citu ithereme mwenda ciana citu Ngai airathime na gĩthomo reke itwambe twĩthondeke ithui husband and wife nigetha cama wa wendo unyite namba yakwa ni 0722 46 70 11 0722 46 11 koragwo kuria Thika itura ritagwo Bethesda na nda wa Hope of Faith Family Church tu kuria Nyahururu nikuo turi twina seminar thiko ithathatu kuria thuri na tumia Nyahururu maihurite kuo Nyahururu tauni hari oguo ha municipal hari oguo ha county thutha hena huru nene muno hau na kwina mwago munene wakorwo wiri hakuhi twi hau na tukauma hau muthenya wa Saturday. So may God bless you and do you good. We love you people. Thank you sana mwirori wa Sky Kibu TV. Ni ndamutiga moko-ini ma Ngai njitagwo Rose Praiser. I'm God favorite material. Thank you.
Tama Diaspora Realty Limited, a real estate company that sells land in Nanyuki. They sell serviced plot at a favorable price, 50 by 100 at 200,000 Kenyan shillings. They will be having a site visit on 13th of August 2021. All are welcome. Their office is located at Mountain Mall, room number D6,